Rĩu nĩ ndagĩthire gĩkĩgimara no rĩu ndagĩtarĩ gũkũginde kona taragia ndamenya harĩa ũrorete. Nĩtwagianire mũno na ndagĩtarĩ tondũ ndangĩmenya ka organ karĩ o kanini. Nĩkĩgeragia mũno gũthumbũrana naniĩ tondũ nĩ karakĩnyitĩka. Karamiũka. Getagwo kanyuinyui. Tiga kũngenia. Gatianyitĩkaga. Kanyunyui gatianyitĩkaga. Ĩĩ, no rĩu nĩ ndagĩthecirwo cindano ngĩgandio. Mũico mũico nĩ akĩhotire na agĩkĩng'ang'ana na ngĩkĩgimara. Ndagimara rĩu ngĩgĩthiĩ gĩkĩinũka mũciĩ nĩ hĩndĩ tũtiarĩu andũ marathiĩ kanitha-inĩ makagimarĩra kanitha atĩ magagĩikara nginya makauma. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, na ndakũnyita ũgeni o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, harĩa ũratwĩrorera, harĩa ũrathikĩrĩria. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno wĩigue wĩ mũciĩ. Ũmũthĩ njereirwo nĩ mũgeni wa mwanya mũno, na mũgeni ũyũ ndamũrehe haha nĩ tondũ wa public demand. Nĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra message makanjĩra korwo no ũtũrehere MC Big Show, korwo no ũtũrehere, na nĩ ndĩra make sure ngũcarania nake nĩgetha kĩrĩa mũrenda rĩ ndĩkĩmũrehere, na nĩyo gĩtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanambĩrĩria show ya ũmũthĩ, no ngũhoe wĩtĩkĩre kũ like, gũ share na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ gũkena. Tũtikĩnyite mũgeni witũ ũmũthĩ ũgeni, MC Big Show. The one and only. Yes. Yes, nĩ ũcio nĩ ndakinya. Na ndakena nĩ gũkinya mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Na ngũhope nĩ tũkũgĩa na show njega. Mũno. Na andũ nĩ megũkena. Nĩguo. Na andũ nĩ megũthoma kaũndũ 1 2 3. Nĩguo. Nĩguo at least mũtũrĩre wa mũndũ ũcenjie harĩa arĩ. Nĩguo. Tondũ the main reason ya gwĩka show ici twĩkaga rĩ, to gũkenia andũ tu na to kwaria. Nĩendaga rĩngĩ ũgabundithia mũndũ, mũndũ agathoma kaũndũ, Nĩma. aga take lessons from whatever you say. Rĩngĩ he mũndũ wĩna hau gĩcagi-inĩ kana o kũrĩa arĩ na nĩ ahinyĩrĩrĩkĩire ngoro, nĩ arabatara mũndũ ũngĩmũhe hope, na nĩkĩo tũkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhe hope na tũkwĩre despite ya maũndũ mothe mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku, there is still hope na Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Amen. Yes. Rĩu MC Big Show, he niĩ reke ngwĩre, ya andũ mangĩ mangiĩte makangia makangia, na tondũ niĩ nginya wĩra waku nĩ ndĩwonete rĩ, thikũ ici kwanza nĩ ndaigua wĩna demand mũno, ũretwo nginya nĩ andũ a rũraya. Thikũ ici niĩ ndĩrarĩa. Ĩ, nĩ ũrarĩa, nĩ ũrarĩa. Nĩ ndĩrarĩa. Ũretwo nginya nĩ andũ a rũraya. Ũthiĩte gũthiĩ. Nyita mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe favor ĩyo, tondũ nĩ andũ aingĩ mekaga shows na andũ matimĩoĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ahete favor ĩyo na akahe mwonekano mpya, tondũ nĩ ti hahũthũ gũkinya hau nginyĩte rĩ, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno. Amen, amen. Yes. Rĩu rĩ, ngagĩkena nĩ tondũ wa kũnjerera. Kabisa. Rĩu rĩ, mũthikĩrĩria nĩ arenda kũmenya Eric rĩ, kana Big Show rĩ, MC Big Show no kana kana bani nũ? Kana kana bani. Na andũ tũretirwo kana bani nĩkĩ? Wĩtire kana bani nĩkĩ? Rĩu rĩ, tuta ngĩenda kana bani rĩ, rĩokire as a result of hega video kamanda wa kĩũi acutĩte karũgamo getagwo aya nĩa kana bani. Rĩu rĩ, hega tuni athondekete rwĩmbo-inĩ rũu rwake, na ngĩona gatuni kau rĩ, kũringana na physical features ya gatuni kau rĩ, ngĩona gatĩrathiĩ kũhanana. Rĩu Kana ngĩona ũrĩa kamanda ekĩine rwĩmbo rũu rĩinaga rĩ, nĩrĩa describe-aga. Nĩwe arongoragĩria. No, not in a bad way, but no ũkĩenda rĩtwa rĩao rĩngĩkĩendia na rĩkĩndware ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩma nĩma. Yes, rĩu nĩrĩo ndonire nĩrĩo rĩega na ngĩrĩ adopt. Yes. Rĩu andũ nĩ marenda kũmenya MC Big Show rĩ nũ, waciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ? Yes. Okay, rĩu niĩ marĩtwa makwa ma gũciarwo njĩtagwo Eric Wanyoike wa Wambui. Njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Kandara, Murang'a County, itũra rĩtagwo rĩa Kĩng'ara Village. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na nĩ mami witũ wĩtagwo Margaret Wambui, na rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũirĩtu mũnini. Rĩu ndagĩciarwo nĩ hĩndĩ ĩyo mathĩ nĩ ikaraga kũndũ gwĩtagwo Kayore, nĩkuo arutaga wĩra wa biacara. Nĩ twaikarangĩte maũndũ, rĩu nĩũĩ ciana ciaingĩra mũtũrĩre-inĩ mũthiaga nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkaritũha. Gwagĩthire ũguo tũgĩthama, Rĩu tũgĩthama Kayore twathamire around 1995 hau. Twĩna my rĩu my mom, my sister ũrĩa ũbuatĩte thutha ena tigĩte na kĩndũ mĩaka 2. Rĩu mathĩ nĩonire nĩ maica nĩ maritũha tondũ rĩu ciana no ndũrĩ ona wa gũtigĩra taũni. Nĩguo. Na no ũrenda gũthiĩ gũthũkũma. Rĩu akĩona no tũtwarire gĩcagi gwa cũcũ witũ na guka. Nĩguo magĩtũrere na agĩcoka Nairobi ahote kũruta wĩra. Nĩguo. Nĩguo twagĩthire mwena wa Kandara. Na tũkĩanjia kũrerwo rĩu tũrĩ o anini, tũrĩ o ciana nini. Nĩnderetwo nĩ cũcũ witũ etagwo Jane Wanjikũ wa Nyoike. Na my late grandfather etagwo Timothy Wanyoike. Yeah. Wow, kũu nĩkuo kũrerwo gwaku. Gĩthomo gũkũra gwaku waciarwo rĩ, wekorire ũhana ũũ kana gwathire atĩa? Rĩu kũringana na ũrĩa mathĩ anjĩraga rĩ, ndagĩciarwo nĩ ndonete changes kana kona ũndũ ũgarũrũku o wothe. Koguo ndaciarwo nĩ rĩu nĩikaraga nani Nairobi. Na rĩu no he ĩnjĩre mũndũ akinyaga ũkona rĩu nĩanjia kũneneha mwana nĩanjia kũraiha. Ikarangĩte ũguo mĩaka 2 3 after gũciarwo nĩonire hatirĩ ũndũ ũracenjia. Akĩona ndũrakũra. Kana ndirakũra na ciana iria ingĩ kũneneha kũraiha kĩ maũndũ ta mau. Ta mũciari wa kawaida no nginya ũgĩe na doubt na wende kũmenya nĩkĩ kĩratũma mwana wakwa ahane ũũ no no no. Ũgĩciarwo waiganaga atĩa? Nyambe ngũtinie hau, waiganaga atĩa? Igua ndarĩ kanini. No ndarĩ gapumpum mũno, no ndarĩ kana o kanini, ndiarĩ mũnene ũguo. No rĩu nĩguo rĩu ndaciarwo rĩ, nĩguo mathionire rĩu ndiracenjia, ndiraraiha kĩ ũguo. No no tena hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na tekinoronjĩ atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ amenye exactly nĩkĩ kĩrarĩa mwana waku. Rĩu mathiĩ thibitarĩ eragwo mwana no egũkũra, nĩ harĩa megucagia kũraiha, no arĩkinya handũ nĩ arĩhingũka nĩ arĩraiha ũguo. Koguo nothing much was done at that time. Na rĩu nĩguo wakinya hĩndĩ ĩyo kĩndũ around 1995 nĩguo mathĩ rĩu agĩtwatwarire gĩcagi rĩu na kumagia rĩu wathiĩ gĩcagi rĩu nĩ ũguo rĩu nĩ wanjie rĩu kũng'ang'ana na maica. Nĩguo. Yes. Haya, gĩthomo. Gĩthomo ndanjĩrĩirie natharĩ kĩndũ 1996 1997. Ndatwarirwo kanatharĩ ke hau haitũ village gĩcagi-inĩ gĩa Kĩng'ara. Nĩ harĩ na ka nursery school getagwo Kĩng'ara nursery school. Gathomithagio nĩ madamu wĩho wetagwo Mrs Wanyoike. Rĩu ndagĩtwarwo rĩ, madamu rĩu nĩ ngũgĩtwarwo nĩ cũcũ. Akĩndwara thukuru na tũbũyũ twĩho twakuaga natuo cai. Wagacuragia ngingo karĩ na kana gacoretwo gatune. Wagĩkona. Nĩndakona. Twa plastic twaumĩte hĩndĩ ĩyo. Nĩndakona. Gakoragwo na tũmoko ũguo kanyamũ bani. Rĩu niĩ ngĩgĩkua ũkagĩtumĩrwo kĩbagi kĩraihu. Gũgũkĩra. Gĩathiaga gĩkĩhutagia maru. Rĩu cũcũ agĩkĩndwara thukuru na ibuku rĩmwe. Ndakinya natharĩ rĩ, rĩu mwarimũ nĩakĩũririe cũcũ, hĩ ũyũ nake wamũrehe na ndakinyĩte mahinda ma gũthiĩ natharĩ. Mĩaka ndũkinyĩtie mĩaka? Rĩu no nĩ ararĩ mũnini. Ũkĩona ndikinyĩtie mĩaka. Akĩra cũcũ rĩu ũyũ naigua mũnini rĩu ona nĩekũhota gwĩtwara kĩoro. Ũyũ ndegũthiĩ gwa kĩoro kĩa irima. Rĩu cũcũ nĩ akĩgeririe rĩu kũmũ convince na agĩkĩmwĩra kũringana na ũrĩa gũkĩrĩ na ũrĩa gwatariĩ hĩndĩ ĩyo. Kĩmwĩra ũyũ ti mwana atĩ ũguo nĩ akinyĩtie ihinda rĩake rĩa gũthiĩ cukuru na nĩ arika rĩmwe na ciana ici ingĩ koguo ti atĩ kĩmĩaka e sawa no harĩ na mwĩrĩ mũnini. Mwarimũ nĩ akĩnjĩtĩkĩrire ngĩingĩra natharĩ hau ngĩgĩthoma o kawaida. Ngĩrĩkia natharĩ mwaka ũmwe. Ngĩgĩtwarwo thukuru ĩngĩ yarĩ na the next village yetagwo Kĩawambũtũ, so Kĩawambũtũ primary school. Ndagĩthire ngĩkora headmaster warĩ ho. Headmaster nake rĩ nĩ no nginya akĩmake tondũ akĩrigwo kana gaka ndakĩreherwo kaingĩre class 1 rĩ. Hĩ gaka nĩ gegũthoma karĩrehagwo nũ thukuru nĩ maũndũ ta mau. Rĩu cũcũ nake no agĩstragũrire kũ argue na mwarimũ na akĩmwĩra ũyũ rĩ ona one mũnini rĩ nĩoĩ njĩra Nĩarĩhotaga kwĩinũkia ningĩ rĩ mena ciana iria ingĩ cia area ya kwao. Tondũ rĩu ndakĩrĩ na my aunties mathomaga hĩndĩ ĩyo primary marĩ anene anene, my uncles marĩ kĩndũ class 5 6 7. Rĩu nĩakĩmeraga nĩmarĩũkaga nake thukuru makamwĩka atĩa makamũrehe. No rĩu mwarimũ nĩarĩ concerned tondũ nĩarigagwo rĩu gaka nginya rĩu cioro cia thukuru nĩ hĩndĩ ĩyo primary ciarĩ nĩ no irima bado. Na irima rĩagĩthondekagwo rĩnene. Rĩu ũkona ũyũ ndarĩ gĩthiĩ kĩoro agwo nĩ ũrĩmũtwaraga kĩoro maũndũ ta mau. No nĩ concerns tu cia kawaida. Rĩu makĩgianire ũguo no mũico mũico gĩgĩtuĩka no njĩkire kĩgeranio nĩguo tĩkie kana nĩma ndĩ mũndũ hakiri icio ndũgatuĩka ndĩnacio kana ndĩnacio kana no nĩ cũcũ ũrageria kũ avoid gũikara na mwana mũciĩ. Ndakĩheirwo kĩgeranio na rĩu ciaingĩha hĩndĩ ĩyo ngĩrwo njĩke kĩgeranio kĩa kwandĩka 1 2 3 ũguo ABCD. Ngĩgĩka na ngĩhĩtũka. Kwanja ngĩcinda ciana iria ciothe ciarĩ kũu. Nĩ twekaga interview ya gũthiĩ class 1. Nĩ ndatongoririe. Ĩrĩa tweragwo nĩ mweragwo mũnyite gũtũ? Ĩĩ nĩ tweragwo no niĩ ndiahotire. Tondũ rĩu ndahutagio gwakinya haha ũguo. Nĩguo kũgĩa. Gũtũ. Ĩĩ ndakĩrega kũgĩa mbura na mũtũru mũnene. Mũtwe warĩ mũnene mũno gũkĩra moko tondũ Ayo nĩ ya mũtwe wanyihire. Nĩ rĩu ndĩ mũnini rĩ ndarĩ na conditions. Mũtwe nĩ wahanaga ta ũraneneha mũno gũkĩra mwĩrĩ. Okay, okay. Rĩu nĩwona ndwatwaranaga ũrĩa mũtwe wagĩrĩirwo gũtwarana wa mwana na wa mũndũ wake. Rĩu mũtwe nĩ wakĩrĩ mũnene. Rĩu ndageragia kũhutia wapi. Nĩ ndĩrakĩhota rĩu kĩrĩa kĩahonokirie nĩ kĩgeranio. Rĩu ndekire makĩona nĩ ma onaga kũhutia matũ rĩ esawa hakiri ciake nĩ iraruta wĩra wega ta cia mũndũ wa kawaida. Nĩguo. Rĩu nĩho ndakĩingĩrire primary school. Yes. Wow, primary school nĩ wagĩka kĩgeranio. Nĩ wahĩtũka? Ndahĩtũka ratuĩka namba ĩmwe ngĩingĩra class 1. Ngĩanjia gũthoma rĩu nĩwona ciana rĩu cia upper primary rĩu marakĩona tarĩ thinema. Marona tarĩ thinema. Ĩĩ tondũ ndĩkĩrĩ kanini biũ, ndĩ kana kanini kahĩĩ kanini biũ. Rĩu mairĩtu ma primary rĩu arĩa anene airĩtu rĩ matirakĩenda rĩu matiakĩona kana ga kũrugania nako. Rĩu marenda mũruganie. Ĩĩ na gũkuo bibi ndege. Rĩu ndakĩrĩ na thĩna tondũ andũ au arĩ aritũ. Tondũ rĩu ciana cia ndathani cia ndarĩ like ingiuga atĩa ta kandori kao ga gũthaka. Ĩĩ mũndũ nĩ egũka akuoe na rĩngĩ ndũrenda we ona ndũrĩ na shughuli na maũndũ mangĩ no rĩu ma challenges marĩ maingĩ mũno thukuru. No rĩu arimũ nĩ makĩgeragia kũngitĩra makandetera wachana na yeye wacha akae maũndũ ta mau. No rĩu gũka gĩthomo okorwo nĩ class 1 nĩ ndatongoragia. Koguo rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tweragwo twetagwo namba rĩu atũkũhinga thukuru tamu yathira. Aciari nĩ metagwo magoka rĩu magaikara nja na desks rĩu mũkanjia gwĩtwo namba ĩmwe nginya wa mũico. Mũkĩrũgamaga. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndetagwo namba ĩmwe. Hĩndĩ ciothe ndakoragwo ndĩ namba ĩmwe. Rĩu wakoraga namba ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩu hana tarĩ ndoremi tondũ nĩ araihu matiguaga gĩthomo. Nĩo marigagia na harĩa thutha mũndũ wothe tondũ nĩo marĩ bullies. Marĩ vichwa ngumu. Rĩu matiguaga no tũtũ tũnini rĩ tondũ wĩna mwĩrĩ rĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩagũteithagia no gĩthomo. Ũkamenya naniĩ hata mkininyorosha mkinipiga nitawanyorosha kwa masomo. Wow. Twathiaga ũkona rĩu ũrĩa tũthiĩte tũnyihĩte noguo tũrathiĩ namba cithiĩte kũrĩa mbere. Aya araihu rĩ magathiĩ magerigĩtie thutha-inĩ. Rĩu nĩ ndakĩendetwo mũno nĩ arimũ a primary nĩ ũndũ wa gũgĩthoma wega tondũ ndarĩ a very good example ya andũ othe. No rĩu nĩ kũrĩ andũ magũkĩigua jealous makorwo mena ũiru makona ndĩramacinda makahũra nĩ ũndũ wa kũmacinda gũthoma maũndũ ta mau. Rĩu challenges ciarĩ ho primary. Although to niĩ ndakĩrĩ ndĩ mũnini ndĩ nyika nĩ gwakĩrĩ na andũ angĩ no niĩ ndarĩ the smallest in the whole school. Okay. Gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ ta niĩ wonekete primary ĩyo. Nĩ warĩ mũkuhĩ biũ. The shortest. The shortest. Yeah. Rĩu rĩ the shortest rĩ nĩ warĩkia primary. Nĩ ndarĩkia. Secondary nĩ ũgũthiĩ? Primary ndamba ndarĩkia class 8 rĩ. Ndekire class 8 ya mbere 2005. Gũgĩtuĩka mathĩ ndarĩ sawa. Ndingĩahotire gũthiĩ secondary. No ndakĩhĩtũkĩte wega. Rĩu gũgĩtuĩka rĩu tondũ nginya ndirĩ na mbia cia gũkũhe ũkagimara rĩ rĩu no ũcokerire thukuru. Coke class 8 uthome mwaka ũngĩ ũmwe ngorwo ndeka atĩa, wacaria mbeca. Ndiakĩmbicanire na mũciari na rĩu guka nĩ akĩrĩ ho hĩndĩ ĩyo nĩ ani convince akĩnjĩra we coka ĩ mamu wanyu akorwo ebanga banga. At least ũkiuga ũrĩkie mwaka ũyũ rĩ na ũkorwo wetha cia secondary cia gũkũingĩria. Rĩu rĩrĩa endaga gũthiĩ na mabox maigana ũũ thukuru. Rĩu nĩ ndagĩcokire. No ndacoka, the saddest thing nĩ atĩ ndacokera mwaka ũcio rĩu nĩwona ndacoka rĩu 206. O hĩndĩ ndacoka na guka nĩwe wani convince njoke thukuru nĩguo he mathe time akorwo ebanga. Guka agĩ pass mweri wa ĩrĩ. After gũcoka tu January mweri wa ĩrĩ guka agĩ pass. Nĩndaiguire ũru mũno tondũ ũyũ warĩ the biggest reason yakwa gũcokera thukuru tondũ ndaregete gũcokera. Tondũ wa mbere ndahĩtũkĩte ndacindĩte andũ aingĩ mũno nginya kĩgeranio-inĩ no arĩa twathomaga nao rĩ nĩmathiĩ na mbere niĩ ndatigwo. Nĩndecokagia thutha mũno ngona ta ĩ hihi kathũirwo maũndũ ta mau. No guka nĩ anjarĩirie na akĩnjĩra njoke thukuru. Maũndũ nĩ mekwagĩra na akĩni promise ũkĩrĩkia rĩ nĩtũgũkorwo twebanga tũgũtware kĩ? Tũgũtware secondary. No rĩu guka nĩ tawe warĩ baba witũ tondũ rĩu nĩwe wanderete na cũcũ. Mathe nĩwe okaga rĩngĩ after 1 month agoka mũico wa mweri akarehe irio kĩndũ ta kĩu. Agacoka hau time yakwa nake ndĩarĩ nyingĩ mũno ya kũ interact. Rĩu ũrĩa twatindaga nake o mũthenya o mũthenya no nĩ guka na cũcũ. Rĩu nĩ manjarĩirie na ngĩgĩtĩkĩra na ngĩmaigua ngĩcoka. Rĩu nĩigua ndacoka February guka nake nĩ akua. Nĩ arwara suddenly na akua. Ndaiguire ai ndorwo nĩ hinya rĩu gũthiaga atĩa. No cũcũ agĩkĩnjĩra nĩ sawa ũguo gwathiĩ nĩ sawa we thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na gũthoma. Na oho guka wanyu akwĩrĩte maũndũ nĩ mekwagĩra rĩ ũkwĩhoka nĩ mekwagĩra ũkiuga ũrĩkie rĩ nĩ megũkorwo me mega. Nĩguo. Ngĩkĩmbicanĩra twathikana ngĩcoka thukuru. Ngĩthoma no rĩu nĩ ũndũ wa gũthirĩkio nĩ andũ mũno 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 tondũ nĩ ndarĩ mbere ndacindĩte andũ aingĩ mũno 8. No rĩu ndacokera andũ nĩ mathirĩkagia mũno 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 nginya thukuru arĩa marĩ 7 6 5. Rĩu nĩndakorwo na marũrũ maingĩ mũno ona nda lose guka. Nĩ ndacokerithio. Rĩu ndaiguaga ũru mũno. Rĩu ũndũ rĩu nabu gũtizwo gũkũ thukuru tondũ ndiendete maica ma thukuru mũno tondũ nĩ ndathakagĩrwo mũno nĩ andũ nĩ ũhũrirwo ndũhota gũ fight back. No ũrumanire kana ũikie mahiga. Rĩu ndaiguaga ũru gũcokera. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtizwo mũno nĩ andũ rĩ ngĩona ai ũkuona ndingĩthomera ndingĩrĩkĩria class 8. Ngĩrega thukuru. Nĩ ũkũrega thukuru. Ngiuga ndigũcokera rĩngĩ. Kĩndũ rĩu kĩndũ mweri wa kana wa gatano ngiuga ndigũcoka. Cũcũ ningĩ agĩcoka o harĩa nĩ twacoka o harĩa ningĩ akĩnjarĩria akĩnjarĩria. Ngĩmwĩra korwo nĩ ngũcoka thukuru rĩ ngwendathiĩ thukuru ĩngĩ mũrĩmo ũrĩa thiĩ ndĩthomere kũu no kĩgeranio gĩakinya gwĩka kĩgeranio rĩ ngoka gwĩkĩra thukuru ĩno ĩno ndanjĩrĩria kana gũkũ ndĩrathomagĩra. Nĩ gwagĩthire ũguo na cũcũ agĩthiĩ agĩkĩaria na headmaster wa thukuru ĩyo ĩngĩ etagwo Karĩma Mwaro Primary School. Agĩthiĩ agĩkĩmwarĩria akĩnjĩtĩkĩra na tondũ nĩ moiguaga ngumo ndĩ mũgĩ rĩ gũtirĩ mũndũ mwarimũ ũtangĩendire ngorwo ndĩ part ya thukuru nĩguo nyambatĩrie grade cia thukuru. Tondũ wĩ mũgĩ. Tondũ ndakĩrĩ o mũgĩ. Rĩu headmaster rĩ nĩ anjĩtĩkĩrire na ngĩgĩthoma class 8 kũu rĩu Karĩma Mwaro ĩtagwo Karĩma Mwaro. Ndathoma 8 rĩu twakũu gwĩka kĩgeranio rĩ nĩguo ndacokire rĩu kũrĩa ndathomagĩra tene. Ngĩthiĩ ngĩrĩkĩria rĩu kũu ngĩka kĩgeranio rĩu ndathire gwĩka kĩgeranio. No rĩu gũthoma ndathomeire thukuru ĩno ĩngĩ. No nĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega tũtiarĩhaga thukuru ũguo ndũgũbidi kũrĩha kĩndũ. Ona uniform ndiacenjirie ĩrĩa ndathomaga nayo no ndathire nayo na ngĩrĩkia. Ngĩrĩkia wega 206 December nĩguo ndekire KCPE ya kerĩ na ngĩkĩhĩtũka wega biũ na ngĩka even better gũkĩra ũrĩa ndekĩte 2005. Ngĩtwo thukuru ndetwo Makũyũ Boys ngetwo Icagaki ngetwo thukuru ĩngĩ yarĩ nakuo ĩtagwo Karĩti ciarĩ nyingĩ na ĩngĩ ĩtagwo Kĩgumo Bendera. No rĩu ona nderwo njokere nĩguo mwana akorwo ebanga rĩ bado ndebangĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ndingĩonire mbia cia gũthiĩ thukuru icio ndetĩtwo. Rĩu twacitaga district schools. Ndangĩonire mbia icio tondũ nĩ nabatarĩke shopping. Ũgũre ithandũkũ, ũgũre uniform, ũgũre mathabuni, mabuku, kĩ maũndũ ta mau. Rĩu tũkĩona ai haha nĩ haritũha mũno. No ndendete mũno gũthiĩ boarding, ngũ concentrate na gũthoma. Rĩu mathe nĩ anyoneire cukuru ĩho warĩ Baba Dogo. Tutanakinya hau rĩ, nĩ warĩkia primary. Warĩkia primary rĩ, ndũngĩingĩra secondary ũtambĩte kũgimara. Ĩĩ, hau nĩ ũkũrũge, nĩ warũga. Aya rĩu ndakĩrĩkia class 8 rĩ, nĩ gwakinyire hĩndĩ ya kũgimara. Rĩu nĩ ndagĩthire gĩkĩgimara no rĩu ndagĩtarĩ gũkũginde kona taragia. Ndamenya harĩa ũrorete. Nĩtwagianire mũno na ndagĩtarĩ. Tondũ ndamenya ka organ karĩ o kanini. Nĩkĩgeragia mũno gũthumbũrana naniĩ tondũ nĩ karakĩnyitĩka. Karamiũka. Getagwo kanyuinyui. Tiga. Gatianyitĩkaga. Kanyuinyui gatianyitĩkaga. Ĩĩ no rĩu nĩ ndagĩthecirwo cindano ngĩgandio. Mũico mũico nĩ akĩhotire na agĩkĩng'ang'ana. Na ngĩkĩgimara. Ndagimara rĩu ngĩgĩthiĩ gĩkĩinũka mũciĩ. Nĩ hĩndĩ tũtiarĩu andũ marathiĩ kanitha-inĩ makagimarĩra kanitha atĩ magagĩikara nginya makauma. Ĩĩ makahona. Rĩu twagimara watwaragwo mũciĩ. Rĩu watwarwo mũciĩ he mathĩna we meho mũndũ ageragĩra kanyũmba kau. Getagwo kanyũmba ka meciria. Meciria Meciragia mũno. Gako. Rĩu hau ũkoragwo wĩ a whole week wĩ nyika, no kwĩna andũ maragĩũka no rĩu nĩ ũkoragwo na time nyingĩ mũno ya gwĩciria. Rĩu ndagĩtecagwo mũno nĩ mwana rĩu nyanake. Nĩ ndagereire mateco mũno nginya kũndũ we. Uga tu. Uga tu. Ngĩteceka wega njuge ndatecekire mũno tondũ rĩu he maũndũ mũndũ ndigũgũtenderia mũno. Tondũ gĩkũyũ-inĩ tũtiaragia mũno maũndũ mau. Maũndũ mau maũndũ ma athuri. No he mateco nĩ ũiguaga ciana rĩngĩ ona ingĩ cikuagĩra nyũmba nĩ gũtecwo tondũ ti ũndũ atĩ wa hitho nĩ ũndũ wĩho. Niĩ ndagereire maũndũ mau ma gũteceka, kũhũrwo, gũkunyangwo, kĩ gũcinwo na thigara, maũndũ machafu we, matarĩ mega ona hanini. No Ngai akĩrĩ o mwega no ndagĩtoborire na agĩtuĩka nda harden up mũno. Rĩu mathĩna marĩa ndagereire, wiki ĩyo ĩmwe ndagereire hell. No Ngai akĩrĩ o mwega ndagĩtoborire na ngĩrĩkia na ngĩkiuma na ngĩkĩhona o wega. Nĩgĩkinya rĩu hĩndĩ ya gũthiĩ secondary. Rĩu rĩ, nĩ wauga nĩ warĩkia, mamu wanyu akwĩrĩte ũcoke cukuru nĩgetha ĩharĩrie. Rĩu rĩ, mbeca cia gũthiĩ secondary nĩ cikuoneka? Rĩu rĩ, by the time ndarĩkia rĩu class 8 na ndagimara rĩ, itiarĩ njiganu still. Anjĩraga nĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩ, ti wĩra atĩ mwega wĩna mbia. Arutaga kambuni ya mahũa. Na we ũrĩa ũĩ kambuni cia mahũa itirĩhaga wega. Kamũcara o kanini ka igotwo. No rĩu ndarĩkia nĩ twaikarire thĩ rĩu ta mũciĩ, makiuga rĩu no nginya ndingĩcoka rĩngĩ thukuru. Atĩ njokere primary mwaka ũngĩ ũmwe no nginya nyingĩre secondary. Nĩguo. Kwa mũnyaka he madam mũrata wa mam, arĩ na cukuru kũndũ gwĩtagwo Baba Dogo. Arĩ ka academy ũguo. Nĩ erire mam handũ ha mũndũ aikara mũciĩ atarĩ thukuru rĩ, na okorwo akĩruzi mwaka ũngĩ mũgima mũciĩ rĩ, mũrehe rĩ, nĩ ngũmũbundithia, we kĩrĩa ũrĩonaga rĩ, ũkarĩha o kahora. Nĩguo rĩu ndagĩthire ngĩjoin thukuru ĩyo yake yetagwo Jovio Academy. Yarĩ mona Baba Dogo harĩa kĩanda rũĩ-inĩ rwa Mathare. Hau. Nĩ ndagĩthomire, ngĩthoma mwaka ũmwe, no rĩu ũgĩthiĩ gũthira mwaka ũcio ũmwe rĩ, nĩ ũndũ wa mateco marĩa marĩ kuo, tondũ nakuo gũtiarĩ kwega, tondũ nĩ gathukuru ka mũndũ kĩũmbe. Koguo na twĩ ciana, nĩ kwarĩ na ciana nyingĩ mũno na tũratukana ciana cia taũni, tondũ nyingĩ ciarĩ cia kũ Baba Dogo nĩ ciana cia ghetto. Haya wĩna ingĩ tumĩte ithuĩ tumĩte gĩcagi, angĩ maumĩte kũraihu magoka magathomera kũu. Arabu rĩu ĩiyũrĩte no ndĩarĩ na facilities njega cia thukuru ya kawaida. Tondũ karĩ nĩ ta gaburoti mũndũ akarenti gaburoti kena tũrumu ta tũtandatũ ũguo, agatũgayania kamwe nĩko dormitory, tũu tũngĩ nĩ tũrathi. Tondũ ona nĩ hĩndĩ anjagĩrĩrie mwaka ũcio. Koguo ndarĩ na form 2 kana form 3, rĩu ithuĩ twarĩ form 1 ya mbere. Tondũ akoretwo rĩu ahingũra. Rĩu nĩ Nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno, thaa ingĩ nginya nĩ ariganĩirwo kũgũra irio, rĩngĩ nĩ athire biacara ciake, ndanagũrĩra ciana cia thukuru irio. Twĩna chef warĩ kũu watũrugagĩra rĩu mũmbaruya wandĩkĩtwo kũu. Rĩu ũkoraga thaa ingĩ tũratherũkia indo ta ciĩtagwo atĩa, nĩ thoroko, mbegũ, mbegũ cia thoroko. Icio twatherũkagĩrio tũkarĩa ciĩ theri. Na ci kamũcamo gatarĩ kega. Gatarĩ kega ciracama kamethino ũguo. Rĩu twakinyire handũ around September 2007. Hĩndĩ ĩno kwanjĩrĩria rĩu haro. No ndauma 8206 December. Rĩu 207 nĩ tuo twaingĩra form 1. Rĩu 207 nĩ hĩndĩ ĩno gwatuthũka haro after gĩthurano rĩ. Tũkĩona na gũthiĩ gũikara gũkũ tondũ naigua rĩu gũthũkire. Mathare gũtiraikarĩka nĩ haro, andũ nĩ kũragwo maroragwo. Na ithuĩ twĩ thukuru. Na baba ndogo rĩ kwĩna conflict ya Agĩkũyũ na Njaruo na kĩ ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ warikana haro ĩyo. Tũkĩona haha ithuĩ twaikara haha tũkũragĩrwo gũkũ, tũkũhũrĩrwo gũkũ na ũrĩa kũrũrire. Ũraigua andũ barabara nĩ ihingirwo, andũ matirakĩra kĩ, ũkaigua he gũkũ twaikara na ithuĩ tũmenya twarĩ anini. Menya Gĩkũyũ marĩ anini gũkĩra ciana tondũ rĩngĩ twamba mana marĩ Njaruo, kwĩna Mbaruya, kwĩna andũ a kabira ingĩ. Rĩu tũkĩona ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, haha tũtingĩikara. Nĩguo. Ikara gũkũ tũgũrĩkorwo ũtukũ tũhũrwo kana tũkũmerwo. Twanyitanire rĩu Agĩkũyũ arĩa twarĩ kũu, tũkiuga haha tũtiraikara, tũkĩũra. Tuora tũrire kĩroko tene gũgĩkĩa. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngomongo. Tworire ũguo na magũrũ tũgĩgera na rũĩ. Tũkĩharũrũka, rĩu tũgĩkora handũ harĩ na pipe cia breweries. Tũkĩrũga na pipe rĩu ũgakinyanga pipe ici cia maĩ ici cikoragwo ikĩranĩirie rũĩ. Tũgĩkinya hau tũkĩrũga mwana tũkiumĩrĩra Ngomongo. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ magũrũ, he mũndũ wĩ fair, handũ ona gũtirĩ mũndũ ũkũ expectaga nĩ mũkũra, nĩ mũndũ waigua ũraikua kĩ. Mauma ũguo. Mauma ũguo ũrĩa ũhana tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũkũhota gũkua mĩrigo ndũrĩ fair. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ atĩ nĩ ũkũhũrĩra mũciari ũmwĩre nĩ njũrire thukuru ndũmĩra fair. Gũtirĩ. Thimũ yarĩ ĩmwe tu na yarĩ na principal. Na wona rĩu nĩ egũkũmwĩtĩra thigari ũguo ũragĩtĩkĩra mũre. Rĩu tũkĩũra. Tũgĩthiĩ na rũĩ ũguo tũkĩharũrũka rũĩ. Rĩu tũkĩringĩra handũ harĩ na baibũ rĩu ndungu. Tũkĩrũga rũu tũkĩrũga mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Ngũmba. Tumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Ngomongo tũkĩambata. Tũgĩũka tũkiumĩrĩra Kasarani haha kĩharo-inĩ. Tũgĩũka tũkiumĩrĩra rĩu bara-inĩ hau hau Safari Park hau. Tũkiumĩrĩra bara ĩyo. Rĩu tũkĩnyita barabara Thika Road. Hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ hĩndĩ ya nĩ yakagwo ĩyo ndĩanjĩtie hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ yakagwo I think. Tũgĩũka magũrũ ndaumire rĩu Nairobi baba ndogo magũrũ ngĩũka nginya Juja. Magũrũ? Magũrũ. Kwĩna mwanake ũngĩ wĩtagwo Kĩmani. Thika Road gũtiarĩ ngari? Ciĩkuo matatũ ĩ, no ũgũgĩkuo no ũgũgĩtĩkĩra gũkuo na ndũrĩ na fare. Ndũrĩ ona ciringi. Ndũrĩ na thimũ atĩ nĩ ũgwĩtia ũteithio. Tũkire magũrũ. Hĩndĩ no waigua mbu, ũkaigua Mathare andũ no mbu marauga nĩ ũrĩa kũrũrire nĩ haro. Tũgĩgĩũka tũgĩũka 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 tũgĩkinya Juja. Twakinya Juja tũgĩthiĩ rĩu twathire kwa Mathĩ. Tondũ rĩu Mathĩ no aikaraga Juja. Kũu akoretwo akĩruta wĩra kũu kambuni ya mahũa. Rĩu twakinya mũciĩ rĩu tũgĩthiĩ gwitũ. Na mwanake ũcio. No rĩu rĩ twakinya rĩ magũrũ maimbĩte kũimba. Andũ a matatũ matikũrũgama ona mona haha nĩ mwana ũrarũgamia ngari. Matingĩtĩkĩra. Arabu wona rĩu wĩna uniform nĩ mekũmenya ũyũ ti mwana. Tondũ ndĩna uniform ya thukuru. Na rĩu ndũngĩanjia kwĩra mũndũ ikanga anga kĩ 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 ndirĩ fair nĩ egũkũhũra. Na rĩngĩ tũrĩ ona guoya tũtirĩ na ũgĩ ũcio mũingĩ. Rĩu twambire tũke magũrũ. Tũka nginya magũrũ nginya Juja tũgĩkinya. Twakinya Mathĩ rĩu nĩokire hwaĩ-inĩ akĩnjũria rĩu tondũ nĩ ũrire thukuru rĩ, mũkire atĩa? Ngĩkĩmwĩra karũgano ũrĩa gũthire ũrĩa gũthire gũthire gũthire. Tuga nĩ sawa. Tũgĩũka. Twakinya rĩ rĩu hwaĩ-inĩ twararia na Mathĩ ngĩmwĩra niĩ kũu ndingĩcoka thukuru ĩyo rĩngĩ. Okorwo nĩ ngũcoka kũu kaba gĩthomo gĩkĩ atĩa gĩikare. Mathĩ akĩnjĩra rĩu we no ũgĩthire gĩcagi ĩ, tondũ thukuru ĩrathomagĩra primary rĩ hena secondary ĩrahingũrirwo ĩ. Ũthiĩ ũrie kana nĩ megwĩtĩkĩra ũthomere kũ. Ũthomere kuo. Ngĩinũka ngĩtwara gĩcagi ngĩinũka. Ndakinya cũcũ nĩ akĩnjoire wega agĩkĩndwara thukuru. Ngĩaria na principal ũrĩa warĩ kũu. Rĩu hĩndĩ ĩyo arimũ tondũ yarĩ thukuru nini nĩ hĩndĩ yahingũrwo bado rĩ yarĩ yakoretwo rĩu ĩna mwaka ũmwe rĩu mathiaga form 2 kũrĩa twathomaga nao form 1 rĩ rĩu nao nĩ hĩndĩ mathiaga form 2. Rĩu kora mwarimũ ũrĩa twakorire rĩ no wa kũu gĩcagi nĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ bodi ti arimũ a thirikari. Ũcio nĩ akĩaririe nake Gĩkũyũ agĩkĩigua agĩkĩnjĩtĩkĩra agĩkĩnjĩru form 2 kũu. Gũkũ nĩkuo ndagĩthomeire form 2 ngathomera form 3 ngĩthomera form 4 ngĩrĩkia na ngiuma na grade ya C. Wow. Nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũgĩa C. Ndagĩire C ona mathĩna maya ma gĩcagi tondũ ona waigua ndĩrathomera gĩcagi nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ tondũ ona mathe ndarĩ bado ti atĩ e sawa. No kamũcara no karĩa kamwe na ararĩhwo kĩndũ 6,000 na icio mũrasurvive nacio nĩcio irio. Cũcũ ndarĩ gĩthiĩ wĩra ona nĩ agĩkũrire nĩcio mũrarĩa kĩ maũndũ ta mau na ũcio ararĩha nacio school fees. Rĩu maita maingĩ ngĩthoma nĩ marĩa ndathomagĩra mũciĩ tondũ nĩ wathiaga mwatũkũingatwo kũingatwo ta mweri mũgima rĩngĩ mũingatwo rĩngĩ mweri 15. Mweri ũcio 15 waingatwo rĩ no mũciari ena mbia hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ ũgeterera nginya mũico wathiĩ nginya mũico ũcio ũkaga kũigana tondũ no wetereire mweri ũyũ ũngĩ cikorwo onganĩrĩrie cike atĩa. Na hĩndĩ ĩyo rĩu mwarimũ wageria gũthiĩ kwĩyaria ũrĩa mwana atwaragwo akeyaria mũciari akeyaria akaiga nĩ egũkĩrĩha mũciari mwarimũ ndaraigua ũkabidi ũikare mũciĩ ta mweri na nuthu kana mĩeri ĩrĩ nginya mbia cigane ũcoka na hĩndĩ ĩyo ti mbia nyingĩ nĩ 3,000. Hĩndĩ twarĩhaga tondũ nĩ day school twarĩhaga 3,000. Rĩu ndagĩthomire ũguo na mathĩna on off on off on off kũingatwo ngacoka ũguo ũguo nginya ngĩrĩkia class rĩu ngĩrĩkia form 4 ndarĩkĩirie kũu na gĩkĩnyita rĩu C. Rĩu ndanyita C rĩu ningĩ nĩ headache ĩngĩ rĩu ya kũrigwo after secondary rĩ what is next. Rĩu ndagĩcokire mũciĩ ngĩikara rĩu ndiakĩrĩkia around 2010 ngĩikara ikara mũciĩ we ikinya September rĩu 2010 September arĩa twarĩ nao aingĩ nĩ mathire college tondũ aciari ao nĩ marakĩhota rĩu niĩ nĩ ndĩ kĩndũ nĩguo twaikarire thĩ na mathĩ rĩu ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ ũĩ ndirĩ na hinya wa gũthiĩ wĩra kware rĩ kana maũndũ marĩa wĩra wa kũrĩmia rĩ niĩ kĩrĩa kĩngĩndeithia no kĩ no gũthoma na rĩu tondũ nĩ ndona ũrĩa situation ĩikarĩte rĩ tũgwĩka atĩa nĩguo twaikarire thĩ na arata a mamu arĩa marutaga wĩra nao makiuga no ũrĩa tũngĩka no twakire tũthondeke harambĩ. Harambĩ ĩyo rĩ kĩrĩa gĩkuoneka rĩ yambe ingĩre nakĩo maũndũ maya mangĩ rĩ nĩ mekwĩrehe baadaye. Nĩ twagĩkire harambĩ tũgĩta andũ a gĩcagi mathiĩ agĩta arata ake tũgĩta wanasiasa ma hĩndĩ ĩyo metagwo ma councillor tũgĩta ma councillors kĩ ma MP marĩa mavayaga hĩndĩ ĩyo Kabogo nao nĩ amwe nĩ matũmanire tũgĩcangana ũguo tuona 100,000. Tuona 100,000 hĩndĩ ĩyo nĩ ũrona ciĩ mbia nyingĩ mũno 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 nĩguo twagĩthire rĩu NIBS ĩno ya haha Thika Road. Tuge nĩ ũthomete mũndũ ĩ mũthomu ũguo gĩthiĩ NIBS hĩndĩ ĩyo tũraingĩra rĩ tũraingĩra 2011 September nĩguo ndaingĩrire NIBS. Ndaingĩra NIBS ngĩingĩra September intake ngĩkĩanjĩrĩria gwĩka journalism and mass communication thomeire ũhoro wa media na PR ngĩgĩka ngĩingĩra kũu rĩu na rĩu tuona 100,000 rĩu mathe agĩkĩndĩhĩra mwaka ũmwe tondũ hĩndĩ ĩyo semester yarĩ kĩndũ 35,000 kana 30 ona rĩu wĩna igana wĩna semester ithatũ semester ithatũ ngĩingĩra kũu ngĩanjia gũthoma. Rĩu ndaingĩra rĩ ndacemanirie na andũ rĩu angĩ mena maũndũ different tondũ nĩwona NIBS nĩ taũni rĩu ndĩrainũka ngakoma kwa mathe ngaikara kwa mathe na hĩndĩ ĩyo mathe rĩ arentĩte gacingũru niĩ ndĩrakoma thĩ buro-inĩ nake rĩu ndakĩrĩ agayanĩtie nyũmba yake na ga curtain. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna ciana ingĩ? Twĩna my sister ũrĩa ũbuatĩte na rĩu nĩ twagĩte na brother ũngĩ rĩu mũnini etagwo Njũgũna. Rĩu twaikara nyũmba ĩmwe gacingũ kamwe tũrĩ andũ aigana? Atatũ. Ana. Ana rĩu nginya mathi. Nginya mathi. No rĩu aya sister na brother rĩ, thukuru yahingũrwo rĩ, nĩ macokaga gwa cũcũ magathiĩ na mbere na gũthoma, nao mathomeire o gwa cũcũ. Rĩu niĩ ngagĩtigwo na mathi tondũ ndĩragĩthiĩ college. Rĩu gatagatĩ-inĩ rĩu hau ngĩthoma rĩ, nona rĩu kuma Juja ũthiĩ Kimbo warĩa ciringi gĩbaũ matatũ-inĩ. Rĩu ndereba cia Thika Road na ndĩcokagĩria ngatho mũno rĩ, rĩrĩa ndathire ũguo wiki ya mbere ya kerĩ ya gatatũ namenyanire na mandereba kadhaa na makĩnyenda mũno tondũ ndarĩ ũbani, ndaragia tũmaũndũ makarigwo mũndũ ũyũ araria tũmaũndũ tũhana atĩa ũguo, na kan confidence ĩrĩa ndĩnayo makanjĩra nĩ marĩ college. Rĩu hena matereba merutĩire mũno Thika Road, barabara ĩyo ya Thika Road manguaga free of charge. Ngĩthiĩ cukuru kĩroko makangua, makani drop hau Kimbo, na hwaĩ-inĩ ngĩcoka makangua makani drop Juja free of charge. Ũguo maita maingĩ nĩ marĩa ndathiaga tũhũ, no rĩu no ũthire ũcemanie rĩngĩ wĩna ihenya ũgakĩrĩha mbaũ ĩyo tondũ rĩngĩ nĩ ũgũcererwo nĩ kĩrathi tondũ ũtinda wetereire ndereba ũrĩa mũwainĩ. No maita maingĩ nĩ marĩa ndathiaga free of charge. Ũguo nĩ njokagĩria arĩa matereba ma Thika Road mũno ngatho, na ingĩ nĩo mamenyeire hau andũ aingĩ. Rĩu nĩ ndacemanirie na ciana, rĩu gũcemania na ciana cia itonga na ciana cia thĩni, ũguo rĩu tũkĩingĩrana na ciana imwe rĩu ũkonaga mũtũrĩre nĩ wanjia rĩu gũcenjia o kahora o kahora o kahora o kahora. Ngĩingĩra drama club ya NIBS, tũgĩthiĩ gũthaka rĩu tũmĩthako, tũgeka tũmaũndũ ũguo. Wathiĩ radio station tondũ kĩrĩa NIBS nĩ kwarĩ na studio ya radio rĩ, nĩ twathiĩ rĩu gũthaka tũ shows ũguo tũmaũndũ ũguo tũu. Hau nĩho ndanjĩrĩirie rĩu kũmenyekana. Rĩu ndanjia kũgĩa rĩtwa thukuru college rĩ, andũ rĩu rĩngĩ nĩ maranyenda mũno, nĩ ndĩna karĩtwa nĩ karathiĩ gakĩambataga. Ũguo rĩu Liz Wanyoike rĩ, ũrĩa warĩ rĩu mwene NIBS principal, nĩ anyonire mũthenya ũmwe thukuru, akĩnjĩta akĩnjũria ciũria ũguo, ngĩmwĩra kĩrĩa ndĩrathomera, akĩnyenda mũno. Ũguo hĩndĩ ya graduations rĩ, nĩ twetagwo tũga perform, tũgeka tũma-play twitũ hau rĩngĩ twĩ department ya journalism, tũgathaka tũmĩthako kĩguo hau, tũgeka drama, maũndũ ta mau. Rĩu hĩndĩ ya graduation tũgakenia aciari na arutwo makĩ graduate. Rĩu nĩho rĩtwa rĩakwa rĩaumire Big Show. Rĩu tũgĩthaka rĩu comedy icio na andũ rĩ, andũ nĩ manjũririe we wendaga kwĩĩta ũ? Ngĩmera ngĩhaka rĩtwa ndehete ndigĩririkana ũrĩa getagwo. No rĩu mũndũ ũmwe twathomaga nake hau nginya ũmũthĩ nĩ mũrata wakwa rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wewe unafanyanga show ikuwe kubwa na kuna huyu wrestler fulani anajiitanga Big Show. Sasa tunataka ikuwe contrast, ama nĩ ta mũgarũ, nĩ ta opposite ya mũndũ mũnene na mũndũ mũnini. Rĩu niĩ ngĩĩta mũndũ mũnene. Haya rĩu tũngĩrĩtwa rĩu rĩkĩnyita, nĩkĩo ndanjirie gwĩta MC Big Show tondũ ndaheagwo rĩu event cia thukuru nga MC, ndĩ MC o kũu NIBS, na rĩu na group yakwa ya arĩa twathakaga nao. Rĩu nĩguo ndanjirie gwĩtwo MC Big Show, MC Big Show, MC Big Show nginya rĩkĩnyita na rĩkĩrũma. Rĩu student othe manjũĩ MC Big Show. Thukuru ndakĩrĩ na life njega mũno NIBS tondũ mathĩ nĩ ĩthire handũ Ngai akĩmũrathima bado, rĩu akĩanjia kũhota rĩu gũndĩhagĩra thukuru atarĩ na mathĩna. Ona rĩu atumia nĩ mathiaga makaingĩra ciama na andũ na Nĩguo nĩguo. Nĩ ang'ang'anire biũ nginya ngĩgĩthoma na ngĩrĩkia na ngĩ graduate. Ngĩ graduate mwaka-inĩ wa 2013, nĩguo ndaumire na rĩu diploma ya journalism and mass media. Diploma wĩnayo rĩu ũguo? Ndĩna ndaya mwako rĩu. Rĩu ndakĩrĩkia rĩ, ngĩikara mũciĩ kidogo, nĩguo rĩu ndanjĩrĩirie rĩu gũtamak gũthiĩ gwetha wĩra. Thiĩte ũguo mũthenya ũmwe ngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Karanja Ebatha. Ũcio nĩ ũmũĩ, wĩtagwo Kapoa. Ndĩmũĩ. Ainĩte maũndũ mega me njĩra. Ndĩmũĩ na nĩoyaga video. Nĩoyaga video. Ndĩ matatũ-inĩ ũguo anga ndaimĩte thukuru, tũgĩcũngana nake na makamera make. Akĩnjĩra kũhana atĩa, nĩ nguonaga gũkũ ũguo barabara ĩ, no ndirĩ ndona time ya gũkwarĩria na nĩ ndĩrenda twĩke nawe kaũndũ. Ngĩmũria ũkwenda atĩa, rĩu ona ndĩrona guoya. Tũgĩkĩarangia akĩnjĩra nĩ arenda tũthake nake movie. Na ngĩmwĩra niĩ ona ndĩ mũrutwo wa media ĩ, na ndĩretha attachment handũ ingĩthiĩ ndĩnyitĩrĩre ĩ. Na njanjie gwĩka atĩa, kũ edit movies na gũthondeka videos. Nĩguo. Nĩguo ndagĩthire agĩkĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ rũciũ ũkangora Ribarori kũndũ nyũmba ĩtagwo Simba. Ũgoka tuone nĩ atĩa tũngĩka. Ngĩkwĩraga ũrĩa tũgũthaka movie. Rĩu ndagĩthire ngeria ngĩthiĩ ngĩra mathĩ tũgĩkena mũno ndona attachment na ndona ga channel ga kũingĩra acting career. Na nĩ gatũrĩte ndĩrirĩirie mũno kũ act tondũ nginya ndĩ secondary na primary rĩ nĩ ndathiaga drama club nĩ ndaperformaga mũno na nĩ ndakenagia andũ nginya aciari. Tũgĩthaka kawama ka ona Jesũ harĩa athiaga kwambwo ni ndakoragwo ndĩ Jesũ tondũ niĩ ndarĩ mũnini nĩ ndaikaragĩra mũndũ mũgongo agetua bunda maũndũ ta mau Agagũkua. Akangua ndĩ Jesũ nake bunda. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ nĩ talent ya gwĩka atĩa ya gũthaka. Ningĩ ndonaga andũ ta Inspector Mwara magĩthaka vitimbi ya Mzee Ojwang, nĩngonaga andũ aya nĩ mekaga wega mũno, no nyende gũtuĩka tao. Nĩ hĩndĩ ĩyo TV yarĩ ĩmwe, yarĩ tu KBC. Yarĩ KBC. Gũtiarĩ ici ingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ka Great Wall. Rĩu ndetũrĩte ndĩrirĩirie gũtuĩka ta Inspector Mwara. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ inspector etaga Vitimbi. Kwanza wona nĩ mũnini Ũngĩona nĩ mũnini ndagĩa na moral mũno nginya wa gwĩka drama na maũndũ ta mau. Rĩu rĩrĩa ndaiguire ndona chance ya kũingĩra Rivarori na ndonaga movie nyingĩ ndaiguaga akĩhenjo makoragwo Rivarori. Ndona akĩhenjo Macani movie ciao cigĩthaka rĩ ndonaga harĩa ũguo subtitle-inĩ mekĩra makonania obici ciao ciĩ Simba Center kana kĩguo. Ndamenyaga ndathiĩ Nairobi ĩyo nĩ ndĩmo Nĩ ũkũmona. Na nĩ nguonaga chance ya gwĩka atĩa ya gũthaka. Kumbe mũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ harĩ we rĩ nĩ producer rĩu Kapoa. Ndathiĩ rĩu tũkĩanjia kwandĩka movie. Na hĩndĩ ĩyo no aragĩbundithia kũ edit videos, ngonaga nĩ ndĩra edit nyĩmbo cia Muigai, nyĩmbo cia Sofiga, nĩ ndĩramũteithia kũ edit nyĩmbo. Tũgĩthiĩ ũguo ngĩmenya rĩu nĩmenyire kũ edit rĩu nginya agĩkinya handũ rĩu akĩona maũndũ rĩu me sawa nginya rĩu nĩ arahe fare ya gũthiĩ wĩra kĩroko. Onakorwo ndandĩha atĩ mũcara full rĩ, nĩ aheaga rĩngĩ mũthenya akahe 600. Ngathiĩ nĩmo ngũrĩa na nĩmo fare ya kũinũka na gũka mũthenya ũngĩ kĩroko. Ndatwarania nake mwaka ũmwe tũgĩthakaga movie ingĩ cigĩthiĩ gũthakwo rĩu nginya Central Cinema. Ngĩgĩa rĩtwa rĩu ngĩmenyeka biũ ngĩanjia rĩu kũmenyeka biũ. He movie ĩho ĩmwe twathakire nake ndirikanaga ĩtagwo Handa Ũkagetha. Ĩ YouTube-inĩ yakwa MC Big Show ĩkĩiĩ kana Funny ũngĩgĩa hau nĩ ũkũmĩona. Yarĩ more of a series, yarĩ na part nyingĩ biũ, I think yanjĩtie part 1 to part 6. Movie ĩyo nĩ yaheire morale mũno wa gũthaka movies tondũ ndaktaga ndĩ mwana wa ndigwa na andũ atumia nĩ marĩrire mũno hĩndĩ ĩyo. TV-inĩ ũngĩũria andũ atumia aingĩ rĩ andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ mamenyire nginya rĩu ngĩtuĩka nĩ ngũmenyeka andũ nĩ maramenya rĩu nginya mtandao-inĩ. Tondũ movie ĩyo yarĩ very sad na atumia aingĩ nĩ arĩa marĩraga. Mũndũ ona thaa ici ũngĩthiĩ ũmĩrore no kũrĩra ũngĩona ũngĩmĩbuata wega rĩ ũgũkora ũkĩrĩra. Auga ndĩrĩ. Tondũ yarĩ very sad na nĩ ngwenda ũthiĩ ũmĩwatch. Nĩ ngũmĩona. Ũthiĩ ũmĩwatch YouTube-inĩ yakwa. Rĩu ĩyo nĩyo yaheire rĩtwa na ngĩona nĩma no hote gũthaka. Twagĩthakire ingĩ nyingĩ ta ingĩ ciĩtagwo ya mbere yetagwo Handa Ũkagetha, he ĩngĩ twethakire yetagwo Rũracio Mĩtũkĩ na ingĩ nyingĩ. Rĩu ndaikaranga ũguo rĩ ndonire rĩu maica maya rĩ nĩ ndĩrakĩneo 600 o mũthenya ĩ no iciraiganĩra irio ranji na fare. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ 2014. 600 hĩndĩ ĩyo ti nyingĩ? Ti nyingĩ. Tondũ fare rĩ fare ndũkĩmĩhe igana gũka na gũcoka igana. Ũũ nĩ 200. Watigia 400. Irio kũrĩa Ibarori rĩ no ũrĩire 200. Ũgatigia 200. Ona 200 na mathĩ nĩ arenda ũmũsupport tondũ nĩ arona nĩ ũraroka o mũthenya na hwaĩ-inĩ ũgacoka nĩ arenda ũmũteithie rĩngĩ kũrĩha nyũmba, rĩngĩ gwĩka 1 2 3 kũgũra irio kũu nyũmba kĩ na ũteithĩrĩrie rĩu siblings arĩa me mũciĩ tondũ nao nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩria thukuru me 8 arĩa angĩ marĩ o primary nĩ abatara ma support. Rĩu nĩguo ndonire mbia ici itingĩigana ngĩanjia rĩu shughuli cia gwĩka atĩa gwetha wĩra arabu ona ndĩna experience ya kũ-edit ya kũ-edit videos rĩu nĩndona ndĩna ka experience no hote gwetha wĩra media houses. Rĩu na he media houses imwe ndathire no ndikũmĩgweta tondũ ndikwenda mathĩna maingĩ. Ngĩtwara CV yakwa na ndatwara CV yakwa rĩ nĩ ndakorire mũndũ reception. Ngĩthiĩ ngĩkĩmũnengera maratathi no no ũthiaga ũkaruta photocopies cia maratathi. Watigwo na originals ũkaneana photocopy. Rĩu rĩ, nĩndekire photocopy ciakwa, ngĩciĩkĩra mbahaca, ngĩthiĩ nginya hau reception. No nĩtwambĩte gũkinya reception rĩ, twambire kũgiana na soldier. Agwĩtĩkirie kũingĩra? Ambe njĩtĩkĩrie kũingĩra tondũ nĩanjũragia ciũria imwe nyingĩ mũno. "Wewe uko na nani? Mtoto unaenda wapi? Umepotea?" Vitu kama hizo. Wetagwo mtoto. Eh, rĩu ndanjũĩ. "Eh, we mwana ako na nani huyu?" Rĩu ngĩanjia nginya gũkũria andũ, "Nani huyu? Ni mtoto ni wa nani?" Rĩu nani nĩ rwakwa wakara ĩ, tondũ rĩu na self esteem ndĩrĩ igũrũ ũguo mũno. No ndĩre doubt. Ah, nĩ ndaririe ũru. Eh, ngĩmwĩra, "We unaita nani mtoto? Wewe unajua mimi ni nani?" Eh, kĩ tũkĩgiana, kĩgiana mũno, no nake ndaretĩkia, ndiũĩ aumĩte kũ. Arona tarĩ o mwana, hihi kaũndũ ta kau. Nĩtwakĩgianire, akĩnjĩtĩkĩria ngĩingĩra. Eh, ndambindire kũrutanga gĩbandĩ, nĩkĩo ndĩrarutire, rĩu agĩtĩkia nĩma nĩ mũndũ mũnene. Ngĩingĩra, ndaingĩra rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora rĩu mũirĩtu wa reception. Ah, ngĩmwĩra, "Ĩ sasa, ĩ poa, ndoka kũ apply wĩra na no kũgeria bahati, ti atĩ ndoĩ nĩnderĩtwo kwĩna wĩra ũroya no kũu, aca, no ũrĩa ũthiaga ũka drop CV ciaku handũ, ũgĩthiĩ hau hangĩ ũka drop." Ngĩmwĩra, "Sasa nataka ku drop CV zangu in case kuna opportunity yoyote, naweza ni niita kuja ni try." "Eh, hapana, eh, umetoka wapi? Eh? Huku nafikiria kuna andikagwa watoto." Mungu akiaria maũndũ ĩ. Akiaria ĩ. Hey, ngĩrigwo nĩ atĩa, nĩ ngĩkira. Ngĩmwĩra, "Ni sawa, but shika tu kae nazo in case of anything. Eh, we uniite tu." Mm. Nĩrĩa CV wa wame print wekĩra mbica yaku. Ndarĩ na hope. Mũndũ ũkarora CV ona mbica ekũrigwo mũndũ ũyũ nũ. Tondũ ndĩũĩ kabica gakwa karĩ o hau. Rĩu ngĩciria nĩ inspector Mwara kana andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ megũka mone CV icio manjĩtĩre we wĩra. Maũndũ ta mau. No rĩu itathiĩte mũno rĩ, ndatiga CV ciakwa ngiuma gĩkinya ngĩti-inĩ. Ndakinya ngĩti-inĩ ngĩririkana he certificate yakwa ĩmwe ĩriganĩire ndaikia mbahaca-inĩ nĩ ĩyo ndaneana. Ngiuga njoke nĩguo ndute certificate yakwa original ndige photocopy. Ũtige photocopy. Hii ndacoka ngĩmwĩra, "Ah, sasa sasa nimesahau certificate yangu moja hapo ndani, naweza itoa?" "Hiyo bahasha nimekuja nikaacha hapa." Agĩtuona ndanjũĩ. Nĩguo twagianire mũno, ngĩmwĩra, "Sasa nilikuwa hapa, kwani unajifanya unijui?" Kumbe nĩ amenya ũrĩa ekĩte. Oire certificate ciakwa atarũra. Atarũra Iria ciothe? ndĩmũtigire cina bahasha, ona ndanaba nĩkĩ gĩ thĩinĩ. Atarũra maita merĩ aikia dustbin. Nginya original nĩ yatarũrwo? Ĩĩ, no yarĩ mũnyaka, yarĩ ĩmwe. Agĩtarũra. Atarũra ũkĩnjĩra, "Angalia hapo kwa dustbin." Ngai. Ngĩigua ũru. Ndaiguire ũru, ngĩigua mũndũ ũyũ nĩ matharau ĩ kana nĩ kĩ. Nĩndeyũririe ciũria imwe nyingĩ mũno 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 mũno. No ĩkiuga hatirĩ na thĩna ĩ. Eh, kũregwo nĩ andũ tikuo kũregwo nĩ Ngai. Nĩma nĩma. Ngĩkĩoya certificate ciakwa ona ndiamũtigĩire rĩu. Ngĩcioya ngĩthiĩ ngĩkĩra glue, ngĩcituma na ona ũmũthĩ ũyũ ĩkoragwo ĩna glue. Tũranyitithania na clear tape, ngĩthiĩ ngĩmĩkĩra ngĩnyita na ngĩcoka rĩu ngĩruta rĩu ĩ colour, rĩu ngĩthiĩ kũ apply wĩra rĩ, apply nayo coloured. No mũtumia ũcio harĩa arĩ, Ngai amũrathime, tondũ ndingiuga Ngai atĩ atĩ amũ punish kana kĩ. Tondũ harĩa nginyĩte thaa ici rĩ, maũndũ marĩa njĩkire rĩ, nĩmo manipushaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ngĩenda kũ make it even more better, nĩguo ni prove anyone ũrĩa wananjĩka ũru, ndĩmũ prove wrong. Na nyende kuonia andũ atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ aciragia mũndũ tiguo akoragwo ahana. Nĩguo nĩguo. Andũ makĩona he mũndũ weak, mũndũ ũtarĩ kĩene, mamenye Ngai nĩ wa tha nyingĩ na mũthenya ũmwe no ũma prove wrong. Rĩu nĩndakiumire na marũrũ maingĩ mũno, ngĩthiĩ ngĩinũka, ngĩkora mathi, ngĩmwĩra niĩ, ngĩmũhe story ũrĩa gũthire. Eh, eh, akĩnjĩra nĩ sawa, hatirĩ na thĩna, no ndarĩrire mũno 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 mũno. No ĩkiuga nĩ sawa, ngĩikara mũciĩ. Rĩu na wĩra ũcio wa media, ndigũthiĩ kũ edit na kĩ, ngiuga gũikara mũciĩ. Ikarangĩte ũguo mũciĩ rĩ, he mũrata wakwa wĩtagwo mũkuhĩ, wĩtagwo William. Nĩ tũiganaine. Ndĩ Juja ũguo JKUAT rĩ, athomithagia JKUAT kũu JKUAT thĩinĩ. Haiya, arĩ mwarimũ kũu? Arĩ mwarimũ. Haiya. Hĩndĩ ĩyo ruona nginya ngari. Rĩu thiĩte ũguo na bara rĩ, ũgĩtũngana nake. Akĩnũgamia, ngĩrigwo kamũra kanini ũyũ kena ngari rĩ nĩ karĩkũ. Akajira sasa poa poa, mimi nakuonanga hapa unanifurahishaga sana. Unaona tunatoshana. Oi. Okay okay, tukiaragia akijira nipe namba yako. Umuhe namba. Akagĩtiga nayo agĩthiĩ njĩra ciake na niĩ ngĩthiĩ ciakwa. After 1 week akĩhũrĩra thimũ. Ahũrĩra akĩnjĩra nataka tuonane. Rĩu ngĩthiĩ akĩnjĩra kuja kwa ofisi yangu huku JKUAT. Ngĩthiĩ nginya rĩu JKUAT kũrĩa athomithagia e-learning. Ngĩthiĩ hau ngĩmũkora obici yake. Rĩu ndĩramũkora aikarĩire gĩtĩ gĩa gũthiũrũrũka. Nĩũrakĩona ĩ? Ndarorĩra hau thĩinĩ. Na cabi cia ngari cigĩrĩirwo hau metha-inĩ. Rĩu ndaiguire ndĩ encouraged mũno. Ngĩona niĩ anga no nyende maica ta maya. Athiũrũrũka hau na gĩtĩ ũguo. Arabu rĩu no mũkuhĩ tũmagũrũ twake tũrĩ o rĩera-inĩ. Rĩu ndona akĩ-enjoy mũno. Rĩu twatuĩkire arata mũno na William. Na tũkĩanjĩrĩria rĩu gĩkundi gĩkĩ gĩtagwo kĩa andũ akuhĩ. Rĩu tũrĩ gĩkundi gitũ kĩa andũ arĩa akuhĩ. Kĩanjĩrĩirie hau na arata angĩ rĩu marĩ ho, ũngĩ wĩtagwo, he andũ metagwo Katuosis, AUS thaa ici, na andũ angĩ aingĩ tũkoragwo nao gĩkundi kĩmwe na ũmũthĩ ũyũ kĩrĩ oho. Rĩu nĩ twatwanjĩrĩria gĩkundi kĩu rĩ, nĩ ndakorire andũ angĩ rĩu nginya hakuhĩ rĩu nginya kũngĩra. Haiya. Ngĩona kumbe ndĩmenaga na ndĩ sawa ũguo. Kũrĩa nini gũgũkĩra. Ĩĩ handũ ndĩrarora ũguo ngona tombo. Ngĩigua ndacokerera, ngĩiyũria mũno mũno mũno. Confidence ĩgĩthiĩ to the rooftop. Tondũ rĩu ndonaga ndũire ndĩhũthĩtie. Kumbe kũrĩ andũ ona nini kũngĩra. Rĩu mũndũ agĩcĩa mathĩna make ũguo 1 2 3 rĩ, rĩu ngaiguaga mathĩna moyũ no ta makwa. Moyũ nake no ta makwa. Kaiguo he ũcio nena maingĩ kũngĩra. Ũguo ũguo. Nĩ twarĩ na ngurubu ĩyo na bado ĩrĩ oho. Nĩ tũthiaga tũgacĩa ma challenges marĩa mũndũ arahĩtũkĩra. O mũthenya o mũthenya o mũthenya. Tũkekĩra na hinya. Rĩu nĩguo twathiĩ ũguo na mbere. Rĩu rĩ he program twanjĩrĩirie ya gwethana rĩu mawĩra as a group. We ũgatũma CV ciaku hĩndĩ ĩyo chairman witũ arĩ jamaa ũcio ndĩrakwĩra etagwo William, nĩwe warĩ chairman. No nyende kũmũcokeria ngatho harĩa arĩ. Nĩwe warĩ chairman. Rĩu ndamũneire CV yakwa ngĩmwĩra, buda, wewe unajua zile mashida tunapitia. No nyende tawe ũguo wĩ obici rĩ, na nĩ mũthenya ũmwe ngaikarĩra obici njĩke atĩa, ndute wĩra tawe. Njĩra nĩ sawa. Rĩu we rĩ, arĩ connected mũno na andũ. Rĩu he mũheshimiwa ũmwe nyonanirie nake. Arĩ former minister hĩndĩ ya Kibaki. Arĩ na mũkawa kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, ndikũmũgweta rĩtwa. Rĩu rĩ, nĩ aneanire CV yakwa. Rĩu MP, hĩndĩ ĩyo arĩ MP wa kũrĩa Kericho. Nĩ aigire atĩ nĩ ahingũra mũkawa rĩ, nĩendaga andũ a reception. Receptionist, andũ a gũikara harĩa front desk ya kũ-welcome athũngũ na kĩ. Nĩ rĩu eka research yake rĩ, akĩona he group ĩho ĩrabomirwo na nĩtwanjia gũthiĩ TV-inĩ gwĩka tũ interview ũguo tũgetwo hapa kule ngathĩti-inĩ. Akĩona hena group ĩho ya andũ ekuĩte akuhĩ. Nĩguo reach out rĩu to the chairman ũcio wĩtagwo William. A reach out rĩ, akĩũria atĩrĩrĩ, group-inĩ ĩyo yaku rĩ, he mũndũ wĩkĩte PR kana marketing maũndũ ta mau. Kwarorwo andũ-inĩ othe twarĩ hau rĩ, niĩ no ndekĩte public relations. Ũkuruhana rĩu part of journalism no nginya ũthome public relations. Rĩu no ni ndarĩ mũthomathomu hau, at least ndarĩ na certificate ya ĩrĩa ethaga. Ngĩkĩrwo hatirĩ mũndũ wĩkĩte marketing, no hena ake wĩkĩte journalism and media, but nĩekĩte PR na advertising. Nĩ sawa. Mũtũme akĩmũtũmĩra CV yakwa, akĩathoma akĩona kijana sawa. Akĩheo namba, akĩhũrĩra thimũ. Niĩ ahũrĩra rĩ, rĩu chairman ndagũkĩnjĩra he mũndũ ũkũhũrĩra thimũ no ndanjĩrire nũ. Njikarĩte ũguo home mũciĩ mũthenya ũmwe twĩna mamu hau tũkĩarangagia rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ. Ndahũrĩrwo thimũ akĩnjĩra niĩ njĩtagwo so and so na Nilikuwa nakutafuta, nimepewa namba yako na mtu, nataka kukupea kazi. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na tũkonimeni twahũragĩra andũ thimũ, wakwĩrwo ũtũme mbeca cia gũthondeka certificate ũingĩre wĩra wa mahoteli, ona message icio ciatũmagwo. Rĩu niĩ ndeciragia nĩ conman ũrahũrĩra thimũ. Akonja rĩu atĩ ũreĩta mũheshimiwa atĩ honorable ĩ, ngĩona wona nĩ mũici, niĩ atakĩrĩ honorable njũĩ niĩ. Ngĩona ũyũ nĩ mũici. Ngĩamba ngĩ-ignore mũthenya wa mbere. No arĩ persistent mũno. Akĩhũrĩra mũthenya wa kerĩ, ngĩmwarĩria ngĩigua ũrĩa araria, okay okay okay. Akĩnjĩra no tũcemanie taũni. Ndaigua taũni. Na nĩ njũĩ Nairobi ũrĩa ĩ conman na mĩkora. Ngĩingĩria guoya. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Wiki ĩgĩthira, mũthenya twarĩ tũthiĩ tũcemanie taũni ndiathire, ngĩingĩria guoya ngĩikara mũciĩ. Akĩhũrĩra thimũ, ahũrĩra mathĩ tondũ ona ndirĩ na thimũ yakwa. Akĩhũrĩra mathĩ, akĩhũrĩra mathĩ. Haya, akĩmwĩra wewe achana na mtoto wangu, unataka kumpeleka wapi? Nĩguo rĩu amwarĩirie rĩu akĩarĩria mathĩ. Mathĩ athikĩrĩria rĩ, akiuga we na nĩma nĩ mũndũ legit. Rĩu mathĩ oka hwainĩ akĩnjĩra mũndũ ũrĩa waku rĩ nĩ ahũrire thimũ ĩ, na njĩ na ũrĩa ndĩmũthikĩrĩirie rĩ, e sawa. Akĩnjĩra we thiĩ ũgerie bahati ĩ tokorwo hau nĩho kũhingũkĩra. Nĩ ndagĩthire rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu gĩbanga rĩu mũthenya wa kerĩ rĩrĩa tũgũcemania, tũgĩthiĩ tũgĩcemania Westlands. Twacemania Westlands rĩ, agĩũka na gĩkari kĩnene ma Prado. Ũka na gĩ Prado. Ngĩamba ngĩmaka. Rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa tene waiguaga atĩ wekĩrwo ngari ĩna tint, nĩwona gĩkĩra tint, ũkaiga watwarwo kwa ngoma. One. Rĩu rĩrĩa ndaingĩrire ngari ũguo ũguo ĩna gĩ Prado kĩa black, kĩna icicio cia black, ndĩrona mũndũ e thĩiniĩ. Rĩu niĩ ndĩrenda kũu ndaingĩra ngĩkora rĩu gĩtĩ-inĩ ena mbia igĩrĩire hau. Ngĩanjia kũinaina. Ndarora mbia iria cirarĩa rĩ, ndona ngari ĩrĩa ndĩ na ndindakuo nĩ ngari ta ĩyo rĩ, ngĩona ũyũ agũthiĩ kũnyendia kwa ngoma. Athiĩ gũkũhotha rĩu. Ũyũ athiĩ kũhotha. Ngĩanjia kũinaina. No rĩu twathiĩ rĩ, andwarire nginya gwake. Akĩnjĩra ona ndũgũcoka kwanyu ũmũthĩ. Atĩ ndigũcoka ĩ, njikare kũu na kĩ kĩ kĩ. Tukiaria akĩnjĩra usiogope, mimi nataka nikupeleke Masai Mara kesho. Uanze kazi unifanyie kwa hoteli yangu. Rĩu ĩ, ngĩona ndirĩ na otherwise, tondũ tondũ nĩ opportunity ũrĩa okorwo nĩ gũkua rĩ, reke thiĩ Ũgakue. Reke thiĩ ngakue. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara, tũgĩikara nake mũthenya ũcio wa mbere. Mũthenya ũrĩa twarĩ tũthiĩ Masai Mara tũtiathire. Ngĩanjia kũgĩa rĩu nginya guoya rĩu makĩria. Tondũ ndona anjĩrire tũgũthiĩ ira tũtinathiĩ, nĩ gwatuka rĩngĩ, rĩrĩa gũkũ gwake. Nĩ ndĩrakire nĩ ndĩranyua no ndĩrarĩa na mĩthece tondũ ndĩrona ai, okorwo nĩ ndawa ndĩrekĩrĩrwo ndwarwo kwa ngoma. Rĩu ndarĩ na guoya no ũcamba wa ũgĩcagi wa mũciĩ. Ngĩikara, ngĩikara kũu thikũ anga ithatũ. Nĩguo rĩu mũthenya ũmwe okĩrire rĩu kĩroko akĩnjĩra jitayarishe, tunaenda Masai Mara. Ngĩmwĩra niĩ hata niko ready, sina hata nguo za kubadilisha. Ndaikara thikũ gwakwa ndiogete. Tondũ nguo no ĩrĩa nyuma nayo tondũ ndiakuĩte kĩndũ mũciĩ. Nĩguo anjĩrire hapana, we twende, tũgĩthiĩ town, akĩngũrĩra nguo na kabagi. Cikĩihũra atĩa, ngĩona ĩyo ngĩ sawa we. Njĩkĩraga shopping ka iratũ, nguo kĩ. Akĩnjĩra hata urudi kwenu, ngĩingĩra ngari. Tũgĩthiĩ o Masai Mara, Narok pa, ngĩingĩra Masai Mara. Ndathiĩ kũrĩa rĩ, akĩthiĩ akĩni hand over kwĩ mũthũngũ ũrĩa warĩ manager mũkawa-inĩ. Rĩu ngĩona rũnda gakwa nĩ kerua. Ngĩanjia kũruta wĩra hau rĩu nĩ 2015. Ngĩruta wĩra 2015 na 2016. 2016 ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, biacara ĩgĩcoka thĩ. Ndika nĩ ũndũ wa gĩthurano na campaign kĩ kĩ, biacara yacoka thĩ rĩ, mũheshimiwa ũcio akĩendia mũkawa ũcio. Endia rĩ, akĩenderia Hĩndĩ. Niĩ ngĩona niĩ mũhĩndĩ rĩu nĩtũkũhotana. Mũtingĩhotana. Na aroka na andũ angĩ na aroka na masharti mangĩ merũ. Niĩ ngĩtigania wĩra ngĩũra ngĩinũka. Ndainũka rĩu ningĩ ndacoka kahiga igũrũ. To mũnyaka o William ũrĩa mũrata wakwa rĩ, nĩanjũririe nĩkĩ kĩrathire na mbere ũrauma kũrĩa, ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa gwathire. Akĩnjĩra nĩ sawa reke nĩtũgwetha ũngĩ. Nĩguo rĩu 2017 ĩyo gwakũingĩra rĩ, ndetirwo handũ internship. Rĩu nĩ NGO fulani ĩkoragwo Nairobi. Ndetwo rĩ, ngĩthiĩ ngĩka interview na ngĩhĩtũka na ngĩanjĩrĩria internship. Rĩu internship ĩyo waheo internship na ũkarĩhwo mũcara. Nĩwaheagwo mbeca nini mũico wa mweri. Ngĩona ndagũikara ũguo mũciĩ rĩ, Kenya njiha. Ngĩthiĩ ũguo ngĩanjĩrĩria ngĩruta mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ ngĩheo rĩu contract. Ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra officially ndĩ kambuni-inĩ ĩyo. Rĩu ndĩrathire ũguo nyambatĩrĩte nginya ndĩrakinya rĩu harĩa nginyĩte thaa ici. Nginya rĩu kũndũ Ngai nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ kuma hĩndĩ ĩyo kuma 2017 ndirĩ ndacoka thutha rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Ngoretwo ngĩthiĩ na mbere na mbere na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Na rĩu thaa ici as we speak, ndĩracokire thukuru rĩngĩ, ndĩrathomera NIBS bado. Ndĩreka diploma yakwa ya kerĩ ya kũgeria kwandandũra meciria. Nĩguo. Yes. Wow, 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 rũgano rwaku Eric, congratulations ũndũ wa mbere nĩ ũguo, congratulations. Na ngwĩre harĩa ĩikagio tiwe ĩgũaga. Yes. Tondũ no oire maratathi maku agĩtarũranga, agĩciria mũico waku nĩ weka atĩa. No hĩndĩ ĩrĩa acirie mũico waku nĩ wakinya rĩ, kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩaũ? Kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkia tondũ rũgano rũrũ rwaku nĩ rũraihu, bado nĩ ngũgwĩta rĩngĩ ũke twarie rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda ũnjĩre rĩu nĩ wagimara. Rĩu rĩ, mũhĩrĩga wa Sarah rĩ, acio nao rĩ makuona rĩ mendete kũmenya rĩ ũkĩgĩa gaciringi mwĩrĩ nĩ ũkĩgĩa ũrugarĩ. Nĩguo nĩguo. Nĩ ũkĩgeria kũ-date na maũndũ ta mau ũguo. Tondũ rĩu nĩ ta nĩ ithuĩ tuoĩ mũndũ wagĩa wĩra wagimara nĩ wauma nĩ wathama kwa mamu wanyu nĩ wathiĩ kwĩikaria gwaku rĩu nĩ wanjia kũgĩa nyũmba yaku. Cia rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩa kũgĩa mũndũ nĩma? Nĩma nĩma. Rĩu hau nĩho thĩna rĩu ũkoragwo. Tondũ ona waigua nginyĩte hau nginyĩte rĩ, mathĩna nĩ maingĩ mũno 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 bado tondũ day to day ndũhaha mathĩna ũkũgerera. Nĩma nĩma. Rĩu ũgagĩũka haha mathĩna marĩa ũratũngana namo. Nĩguo. Tondũ gũkorwo wĩ mũkuhĩ rĩ, Kenyans, Kenya harĩa tũkinyĩte rĩ, tũtirĩ advance ta kũndũ ta America twĩkoraga ti ũndũ nĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ ũndũ wa kawaida. Tondũ kũu me more informed than us. Hau gũkũ Kenya rĩ, andũ aingĩ bado no monaga mũndũ mũkuhĩ, makona mũndũ wa mbere monaga e comedian. Makona mũndũ ũyũ nĩ actor. Makona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka no athakire mĩthako yake ya gũkenia andũ. Na pia andũ nĩ makoragwo, ahiki nĩ makoragwo me very curious. Kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ akuĩte uzito ũigana atĩa? Nĩ wendaga kũmenya uzito. Rĩu nĩmenda kũmenya mwanake ũyũ ena uzito kana kũrathiĩ atĩa. Rĩu ta njuge ĩkoretwo ĩ challenge kũ-date tondũ ahiki aingĩ arĩa mokaga magĩũka he mũndũ rĩ, ona we ũgĩthiĩ he mwanake ũthiaga na expectations. Nĩguo nĩguo. Wa mbere ũkene, wa kerĩ ũkorwo wĩ financially stable nĩguo mũkorwo mũkiuga, na maũndũ mangĩ maingĩ, ũikare life njega na ũkorwo wendetwo. Nĩguo. Harĩa andũ tũkĩrĩ sawa, tũgũgĩkwenda. Haha hangĩ rĩ, mbia tikĩrĩ ti thĩna, tũtingiuga mbia nĩ thĩna mũno. No kĩndũ gĩa gatatũ rĩ, ahiki aingĩ arĩa niĩ mokaga kũrĩ niĩ personally, na nĩ ũndũ njĩkĩte research for a long time, makoragwo makĩ aingĩ ona matikoragwo me interested nawe as a person, makoragwo me interested na maũndũ mangĩ. Wa mbere arenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no ahote ũndũ mũna. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, akoragwo aigana atĩa? Tũtigũtangaria mũno nĩ ũndũ wa njaũ. Tũtigerie njaũ ĩgũgũa ngĩke atĩa. Rĩu rĩ, ahiki nĩ makoragwo na aingĩ arĩa mokaga niĩ arĩa ndĩtĩte aingĩ rĩ, mendaga kũmenya hana atĩa. Na the moment mamenya rĩ, interest ĩgathira. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ hinya mũno gũtũngana na mũndũ genuine. Na ta rĩu he interview ndĩrekire na Muna. Ndeka na Muna rĩ, ndaugire ndĩ single. Na ahiki nĩ makoretwo makĩngia mũno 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 mũno. Thimũ yaku ndĩrahurũka. Thimũ ndĩhurũkaga. No abara andũ aya othe rĩ, angĩ marona fame, makenda gwĩtanio nawe. Nĩguo. Angĩ marona wĩna mbia, makenda gwĩtanio nawe. Angĩ nĩ genuine no nĩ hinya ũkũmenya nake mũndũ nĩ genuine, huwezi jua. Na ndũngĩhota kũ-date mũndũ wothe ũgĩtuĩragia ũyũ nĩ genuine kana ũyũ ti genuine. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ hakoragwo na thĩna, nĩ hakoragwo na ũritũ fulani kũhota kũ differentiate nũ ũrakwenda we as a person na nũ ũroka na itherũ. Tondũ andũ aingĩ ahiki aingĩ nĩ itherũ. Na thĩna ũyũ to niĩ nyiki, andũ aingĩ mũno mageragĩra the same same problem, especially andũ arĩa akuhĩ. Tondũ ona to arũme, ona atumia kana airĩtu aya akuhĩ, ona andũ arũme nĩ makoragwo bado marĩ o curious, nĩ makoragwo makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũhiki ũyũ rĩ ahana atĩa, kana you know, ahana aya mena tũ myths twĩho tũkoragwo hakiri-inĩ cia andũ. Maigua he mũndũ ũyũ akoragwo sawa kĩ mũndũ mũkuhĩ sawa, tũmaũndũ tũngĩ tu funny funny. Nĩ ũndũ itangĩenda gũtenderia mũno, no andũ nĩ moĩ. Koguo kũ get mũndũ very genuine, na which are very rare, nĩ hakoragwo hena hinya mũno. Na tondũ gũtuĩkaga mũndũ amumunyaga ciũra ngiri ũyũ akinyĩra ũrĩa wĩ waku rĩ, reke njuge no ndĩragiginyana na no ũracimumunya. No ndĩracimumunya. No ndĩrakĩmumunya ciũra nginya rĩrĩa ngakinyĩra ũrĩa weka atĩa. Tondũ ndũngĩhota, ndũrĩ mũraika atĩ nĩũkũmenya ũyũ nĩ mũndũ clean, nĩ mũndũ genuine. Rĩu nĩ ũgerie bahati. Nĩguo. Mũno ũrĩa ndagũrĩgwa rĩ, ĩgwe. Nĩguo nĩguo. Akorwo okĩte na idea ciake rĩ, ona kĩrĩa arendaga rĩ, ciatajitoa. Aingĩ mokaga gũkũmuramura, nĩ kũrĩ mendaga gũkũmuramura. Obvious. Ĩni. Rĩu rĩ, no niĩ ndionagia ngoro thĩna, njugaga nĩ part ya mũtũrĩre na it's a learning process. Nĩguo. Andũ ũrĩa ndarani na ũyũ rĩ, nĩ ngeragia gũcenjia na ũyũ ũngĩ. No ti kuga atĩ ndĩ careless atĩ nĩ ndĩtaga anyone, just anyone. Aca. Ona nĩ ndĩ taste. Nĩguo. Ũrĩa ingĩenda kũ date. Nĩma. Na maũndũ ta mau. Nĩguo. No reke njuge thaa ici rĩ, ndĩ na girlfriend. I'm dating someone. Congratulations. And, serious. Kũringana na ũrĩa thimĩte na ũrĩa tũndĩtĩte for like a year and so. Ndirĩ ndĩrona change o yothe. Tondũ mũndũ ũkwendete nĩ ũmenyaga. Nĩguo nĩguo. Ũngĩikarania nake for a long time rĩ, nĩ ũkũmenya mũndũ ũyũ rĩ e serious. Na ũrĩa ũtakwendete rĩ, nĩ wonaga changes. Nĩguo. Patterns. Ũkona ai andũ hatarathiĩ wega. Nĩguo nĩguo. Ũgathiĩ gwĩkaga atĩ okay kĩeheragia kĩeheragia kĩeheragia. No rĩu rĩ, kanjuge life-inĩ yakwa nĩ ingĩkorwo itakĩendete we andũ kadhaa, no most of them didn't work. But I'm hoping the current one will work. Okay. Yes. Wow, ũguo nĩ wega. Rĩu magĩkũra makonaga ũthiũ ũrĩa karahenia. Nĩ wona ũrĩa ũrahenio ũthiũ wega. Ũngĩmona ndĩrangia thaũ. Ũhana rangi wa ngiri. Tũteru no tuo takĩrĩ. Rĩu nawe athiaga mũno, na nĩndĩracokete mũthenya ũngĩ ngauga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ndatagia Ngai tu, ona ti kwaga kũhe ũraihu. Ndĩnginya ũkaria na Ngai waku, ũkamwĩra niĩ Ngai ko no ũhe nderu no ngene. Njokie ngatho tondũ ta rĩu niĩ ingĩthiĩ matatũ-inĩ rĩ, gũthiĩ matatũ-inĩ nĩ hakoragwo he problem. Tondũ nĩ ũthiaga ta rĩngĩ twĩna my sister ũguo, my sister nĩ ũrĩa ũnyumĩte thutha, na nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Ndaingĩra matatũ-inĩ ũguo, kaigua njĩra we ikanga rĩoka kaigua we shika huyo mtu huyo mumlipie kitu. Sasa kwa na gĩtĩ tondũ warĩ nĩ gũtheka tondũ arĩ ũyũ ũreta mwana na nĩwe mũkũrũ kũmũkĩra. No ũkorwo ũtinda ũkĩ-explainĩra mũndũ wothe watũngana nake rĩ, you just assume. Nĩguo. Na korwo nĩ ũkũigua rĩngĩ rĩngĩ nginya time rĩngĩ ũkoragwo mood waku ti mwega, rĩngĩ mood waku nĩ mwega ndũgũtindanĩra. Ũkaigua nĩ waturwo ũgacokia kiugo mũkahĩtania, maũndũ ta mau. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkaingĩra nĩ mbathi, ũrenda kũingĩra mbathi, kuoya nginya kũgũrũ igũrũ ũguo nĩ hinya. Tondũ reke ngwĩre system cia Kenya rĩ, thaa ici rĩ, itirĩ iratuĩka adapted wega ũndũ mũndũ wothe angĩkorwo comfortable. Nĩguo. Tondũ ta rĩu nĩwonaga atumia aya a group ĩno itũ rĩ, heo hakuhĩ mũno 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 mũno. Niĩ ona ndĩ afadhali. Heo nginya kũgũrũ ũguo kuoya kwambata stairs nĩ thĩna. Rĩu nĩwona ta rĩu kũ access building imwe, ta njĩra ta rĩu we tũngĩtua kwambata nawe stairs, niĩ ũgĩkinya ũkĩambata ũgĩkinya floor ya gatatũ, ũcio nĩ gũkorwo ũnogete atĩa? Ũgũkorwo wĩ mũnogu. Korwo ndĩ mũnogu mũno. Niĩ ndĩ sawa. He mũndũ ũngĩ mũkuhĩ kũngĩra. Ta njĩra kũgerera maũndũ mahana ta ĩgakinya floor ya kerĩ. Koguo nĩ tũroria ona thirikari nĩ tũreka a lot of awareness, tondũ niĩ purpose yakwa mũno gũkũ thĩ, nĩ njugaga nĩ gũtetera andũ arĩa mena mawathe. Nĩguo nĩguo. Na reke njuge tũroria no kahora nĩ maũndũ matitĩkaga atĩ changes mũthenya ũmwe na magacenjia. Nĩguo. Nĩ tũroria andũ ona thirikari ĩrĩa ĩkuo mathiĩ makĩmĩkaga changes, okorwo nĩ building ĩrakwo na nĩ like a public institution, maka make sure nĩ mekĩra kĩndũ gĩtagwo ramp. Nĩguo. Nĩguo onakorwo nĩ ũkwambata rĩ, ũgagĩtembea, to nginya wambate stairs. Okorwo ti ũguo rĩ, mekĩre kĩndũ gĩtagwo lift. Lift rĩ, nĩ gũgũteithia tondũ ona wĩna wheelchair nĩ ũkũingĩra lift na wambate kũrĩa guothe ũkwendaga gũthiĩ. Gũthiĩ. No rĩu bado we still have problems, tũrĩ na mathĩna maingĩ, challenges nyingĩ cia andũ arĩa mena mawathe. Nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ na andũ aingĩ mugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na wathe, ndirĩ na Ndũrĩ na wathe. Na nĩ ma andũ ũguo rĩ, ndirĩ na wathe, wathe wakwa no gũkuhĩha. Nĩma. Na kũringana na constitution ya Kenya, niĩ nĩ ndambũrĩte ta mũndũ wĩna wa Wĩna wathe. Tondũ constitution ya Kenya rĩ, under the disability, he part ya disability, twĩ recognized ta andũ mena mawathe, andũ aya akuhĩ. Tondũ ta rĩu niĩ rĩ, tũngĩikara nawe rĩ, ndangĩkorwo na mũndũ kana tondũ mũndũ wothe wĩna wathe nĩ mũndũ ũbataraga a certain assistive device ya kũmũteithia ku achieve ũndũ fulani. Ta rĩu niĩ gwakwa nĩ ndĩ stool ya gwĩka atĩa, ngĩthiĩ gwĩthamba moko sinki-inĩ no nginya nginyange stool. Nginyĩre. Nĩgetha nginyĩre. Ngĩthiĩ kitchen yakwa rĩ, tũnyamũ tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo harĩa igũrũ rĩ, Tũ cabinet. No nginya hambe nginya hau haha sinki-inĩ haha igũrũ, nginya haha igũrũ nĩguo hote gũkinyĩra indo ci kũrĩa igũrũ. Koguo rĩ, nĩ ndĩrabatara kĩ assistive device, kĩndũ gĩa kũndeithĩrĩria. Nĩguo. No tondũ ũrĩa mũndũ wĩna wathe wa magũrũ ahũthagĩra rĩngĩ crutches kana wheelchair, kana akahũthĩra wheelchair. No tondũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũtonaga ekaga atĩa, ahũthagĩra rĩngĩ white cane. Na no ũndũ ũmwe na mũndũ ũtaiguaga akahũthĩra kĩ hearing device. Koguo rĩ, ona gũkuhĩha, as per Kenyan law, no wathe. Nĩguo. Na ta rĩu ingĩtua gũkuona ndĩna disability card mũhuko ya kuonania ndĩna wathe, na ndĩ recognized nĩ thirikari atĩ ndĩna kĩ. Wĩna wathe. Koguo ngĩtetera andũ mena mawathe rĩ, ndĩramatetera as part of them. Na nĩ ngoretwo ngĩka a lot of advocacy on my social media pages, na ngĩenda kũhe andũ arĩa me gĩcagi hope, tondũ reke ngwĩre, tata wa Ngogoyo, thaa ici ũngĩthiĩ gũkũ icagi-inĩ na gũkũ mboco-inĩ, nĩ ũgũkora mũndũ wohete mwana wake tondũ ena wathe, akamuohereria nyũmba nĩguo ndagathekererwo nĩ andũ a Nĩma. itũũra. Nĩma, nĩma. Ĩmwe yakwa nene nĩ kũ make sure mũndũ ũcio nĩ arutwo nyũmba ĩyo, aumĩre theri-inĩ, agĩe confidence ta niĩ, agĩe na opportunities iria ciĩkuo, ahote gũ take those opportunities, aci convert, athondeke mũtũrĩre wake. Nĩma, nĩma. Tondũ rĩrĩa wamũhingĩra nyũmba rĩ, wa mbere nĩ wamũma right yake, ena freedom ya kũmingo na andũ na to associate with people. Wa kerĩ, nĩ wamũma right rĩngĩ ya nginya gũthiĩ cukuru. Mũndũ ũcio ena right ya gũthoma. Nĩma. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩmũhingĩra nyũmba. Nyũmba. Koguo onakorwo ena mawathe rĩ, kwĩna thukuru citeithagia andũ mena mawathe, mũtware onakorwo nĩ thukuru, at least one andũ angĩ mamũhana, eke atĩa, agĩe na self esteem na etĩkĩre. Tondũ ũndũ ũrĩa mũnene mũno na ũrĩa ũkoragwo ũkĩgirĩrĩria andũ aingĩ arĩa mena mawathe kwaga kwĩĩtĩkĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra. Nĩguo. Tondũ mũndũ warĩkia kwĩĩtĩkĩra, maũndũ maya mangĩ wonaga tarĩ kawaida. Nĩma, nĩma. To tani tiga ite tiga ndetĩkĩrire na ngĩona situation ĩrĩa ndĩrĩ, ndingĩhota gũcenjia. Nĩma. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ ndaihe ona ingĩthecwo kĩ kana thecwo kĩ. Nĩma. Koguo rĩ, nĩ atĩa wĩra ũtigarĩte? Nĩ Nĩ ta kwĩĩtĩkĩra. Wĩĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre ũguo Ngai akũmbire, no appreciate what God created in you, na ũthiĩ na mbere. Na he andũ me social media-inĩ marumaga, ũkona mũndũ warũ mũndũ wĩna wathe nĩ wandora niĩ, nĩ wona hana ũndũ funny, nĩ wanjia kũnjĩta ciugo hau. Andũ nĩ aingĩ mũno nginya TikTok na kĩ, na andũ a Kenyans nĩ ngwenda magarũrĩre, tondũ tigagai kũruma mũndũ na ona ndũĩ ndũĩ story ya mũndũ, na nĩ wathiĩ kũmwanjia kũmwarũka na irumi, kũmwĩra ahana, kũmwĩra ahana. O niĩ njugaga mũndũ wothe nĩ candidate ya disability. Nĩguo, nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ, tata wa Ngogoyo, na ndirakiuga gũtuĩke guo, nĩ ndĩratwara na magũrũ maku, nĩ ndĩrona na maitho maku, na ũgeka wĩra na moko maku, no ũthiĩ ũgĩe accident ya bara, unĩkange moko na unĩkange magũrũ kana ũrengwo, no ũtuĩke mũndũ wĩna wathe, waingĩra category-inĩ itũ. Nĩma, nĩma, nĩma. Koguo gũtirĩ mũndũ atĩ ũkoragwo atĩ hakĩte Ngai kana agakorwo na kandi yake atĩ aratwara kwĩ Ngai akamwĩra nĩ ngwenda mwana ũhana ũũ kana ngwenda. As long as nĩ ũraciara na nĩ wĩragĩria ũkanagia ciana ndũkanathekerera mũndũ wĩna wathe. Nĩguo nĩguo. Tondũ he mathekagĩrĩrwo niĩ no niĩ no gĩkĩnuma niĩ ndirĩ na Rose. Nĩguo. Na niĩ ndĩĩtĩkĩrĩte na ndirĩ na problem niĩ no anuma ndĩ sawa. Nĩma. No he mũndũ ũngĩturithia ngoro athiĩ eyũrage nĩ ũndũ waku. Nĩma. Ũtũra ũkuĩte guilt ĩyo. He mũndũ ũngĩthekerera ũmũthĩ ũyũ rũciũ ũtekũmenya nĩwe ũciare mwana ũhana atĩa. Ũhana ũguo. Koguo andũ mena mawathe nĩ matige gũthekererwo, nĩ mendwo, nĩ matĩkĩrwo care, nĩ marorwo wega, nĩ mathomithio, maheo chances cia mũtũrĩre, methondekere maica mao. O niĩ njugaga niĩ na ndiendaga kũheo atĩ ũhe niĩ aca ndũkahe. Just give me an opportunity ndĩtetere ta andũ arĩa angĩ thondeke kĩrĩa gĩ gĩakwa. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ. Thaa ici ũmũthĩ ũyũ mathe nĩ ndĩmũteithagia o harĩa ndĩmũteithagia na harĩa ndĩmũkinyĩtie. Nĩguo. Korwo ndetĩkĩrire kũndekereria ĩ gũkũ nja kũrĩ andũ na nduĩke wa kũ associate na andũ arĩa angĩ rĩ, thaa ici rĩngĩ ona ndingĩrĩ harĩa ndĩ thaa ici. Nĩma. Ingĩikare hau riko-inĩ njetereire kĩrĩa rĩhe ndĩe. Nĩguo. No tondũ nĩ empowerire rĩ na akĩhe gwĩtĩkĩra na akĩhe you know lessons cia mũtũrĩre rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndĩrahota kũ integrate na andũ na ngaingĩrana na andũ na ngahota kwĩyethera ũboco wakwa o mũthenya. Koguo mũndũ wĩna mwana hau wĩna wathe o wa mũthemba o wothe mu encourage mũtware thukuru nĩ athome onakorwo kwĩna mathĩna difficulties ndĩramenya ciĩkuo maica nĩ maritũ no ndũgetĩkĩre kũhingĩra mwana ũcio nyũmba kana ũmũhithe kũrĩ andũ mumie nja reke atũngane na andũ reke smile reke akene reke athome ta ciana iria ingĩ mũhe opportunities ndũĩ rũciũ agatuĩka kĩ. Tondũ mũthĩ nĩ tuonaga andũ nginya me thirikari-inĩ mũno andũ ta speaker wa thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici Isaac Mwaura. Isaac Mwaura. Isaac Mwaura. Kanjĩra korwo mũno nĩ amũhingĩrire nyũmba thaa ici nĩ angĩrĩ mwaria wa thirikari. Ndangĩrĩ mwaria wa thirikari. Na hena andũ angĩ ũkoraga ma MPs mena ma wheelchairs aingĩ mũno angĩ me nginya angĩ matarona na mena disabilities cia mĩthemba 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 na me thirikari-inĩ na nĩ marerũgamĩrĩra makarũgamĩrĩra family ciao na makahota gũtwarithia maica na mbere. Nĩguo nĩguo. Wow wow mũthikĩria wa station ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo nĩ wagĩthikĩria rũgano rwa Eric. Na no nyende kũmwaria na nĩngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wendaga gũciarwo ena wathe nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga. Na we ũtumũraga kanua gaku gũthekerera ciana iria ciĩna mawathe na no ũraciara wahota ũkanekora handũ ta haha. Na in fact ũũ tũtigiwa wathe nĩ kwĩremwo tondũ Eric nĩ mũndũ ũrerutĩra wĩra wake nĩ arateithia nginya mamu wao nĩ mũndũ wĩyakĩte na in fact ona harĩa tũkinyĩte thaa ici Eric nĩ mũndũ ũmenyekanĩte mũno nginya bũrũri mũgima. Koguo rĩ kuga wĩna wathe rĩ ti kuga atĩ ũikare oro hau ũguo ũhinyĩrĩrio hau ũguo ũtuĩke intimidated. Nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna wathe ũcio rĩ at least ũkeruta mbere ya andũ na ũndũ wa mbere ũkamba kwĩĩtĩkĩra tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra rĩ ona andũ nĩ megũkũ intimidate. Rũgano rũrũ rwa Eric nĩ rũraihu na ngwĩciria Eric ngwĩciria tũgũcoka haha rĩ. Tũgwetha mũthenya ũngĩ tũcoke. Tũgwetha mũthenya ũngĩ. Na nĩ ngwenda tũke na rĩrĩ kana madam wĩho wĩtagwo Boina. Ya Boina. Ĩĩ nĩ ngũmũ invite Boina arorera show ĩno. Ndĩrenda twĩke show nawe mũthĩ nawe wĩre atumia kana mũhĩrĩga wa Sara ũmere nawe as a woman with the disability kana with the short stature. Yeah. Ũkuhĩ wĩtagwo short stature. Andũ nĩ matigage kũhũthĩra kiugo dwarf. Oh metagwo dwarf. Andũ rĩu nĩ rĩtwa demeaning. Ti rĩtwa rĩega. Wenda gwĩta mũndũ mũkuhĩ rĩ in a respectful manner mwĩte a person with short stature. Stature. No kũmwĩta dwarf nĩ mũndũ ũrĩa tũthakaga movie twĩna tũmatũ twa kaũndũ fulani. Ngwĩciria no tũmovie tũu twa tene. Tũu twĩtagwo tũ-dwarf na tũmũndũ twĩho twĩna twĩkĩraga tũjaketi twĩna kamũting'oe na thutha. Acio nĩo dwarf. Koguo rĩ ithuĩ the right term na nĩ wega he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria disability etiquette. Etiquette ya disability. Etiquette nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩtugo kana mĩikarĩre kana terms iria ciĩtĩkĩrĩkĩte cia gwĩta mũndũ wĩna wathe. Handũ mugaga akaigua mũndũ uga atĩrĩrĩ persons living with disability. That is very wrong. Tondũ gũtirĩ mũndũ endaga gũikara na disability. Nĩ persons with disability not living. Tiwe mugaga persons living with HIV. Atĩ wĩikaraga na HIV gwaku. Atĩ nĩikaraga na HIV gwaku aca. Wagĩrĩirwo uge persons with HIV, persons with disability. Haya. Handũ angĩ metaga mũndũ rĩngĩ blind kaigua amwĩta ule kipofu marĩtwa mangĩ matarĩ mega ma tene marĩtwa ma outdated matarĩ they don't sound good koguo tondũ ũngĩigua mũndũ anjĩta kamunguna ti rĩtwa rĩega na ho andũ aingĩ mũno manjĩtaga ũguo but it's not a right name for me. Tũrĩ andũ advanced na maica marathiĩ magĩcenjagia koguo marĩtwa marĩa metanagwo atĩ kĩonje macio nĩ mathirire nĩ mũndũ wĩna wathe. They have been overtaken with time. Right. No, what a mundu pia kumuita kionje. Tikira ni kionje. Asa. That's a very bad name. It's a demeaning word. Yeah. Uga atiriri mundu wina wathe. Niguo. To no wathe tuge tukuga ati ni kionje ati ni aremetwo. Asa. No wathe na gutu. No tukuga ati ni ekirete ni aremetwo. Undu ucio ungi undu ngwendaga kuga iguaga tarau na githungu tugaga atiriri ndwagĩrĩirwo gwĩta mũndũ he is blind. Wona ndwagĩrĩirwo kuga he is blind. Wagĩrĩirwo kuga persons with blindness, not blindness. No, okay, no blindness ni sawa. Na no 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 uge either hearing impairment. Hearing impairment ni ya hearing impairment. Blind no mwita ndwagĩrĩirwo kumwita blind, wagĩrĩirwo kumwita visual impairment. Okay. It's an impairment. Visual impairment. No kuona tawa ti kuga ati impaired. Yeah. So ne tũrĩoka twari icio etiquettes ya person with disability na ma terms iria wagĩrĩirwo gũhũthĩra ũkĩriba tũ mũndũ wĩna disability. Okay. Yes. Muthikiri wa channel ya Tata wa Ngogoyo muthenya wa muthi ndenda tukinyie hau tondu ni marugano ruru ni ruraihu no toguo twauga na Eric ya ni tukumwitira wina moke maikare haha thi ni etho mundu arute rugano rwake maundu maria acemanagia namo na challenges iria macemanagia nacio. Na tutanarikiria ni ndenda Eric Wariri wi ari haha andu mangikwenda ri wi MC woma ni umwe umsiga kundu kuingi muno andu mangikwenda mangikuona atia? Riu ni ri ni nĩ nyonekaga ngoragwo ndĩ MC, nĩ ngoragwo ndĩ na talent ya ku act, nĩ ngoragwo na followers ingĩ mũno social media. Ũngĩthiĩ TikTok ndĩ na over 69,000 followers, wathiĩ Facebook ndĩ na over 48,000, thaa ici ũrangũciarĩra ta 49,000 followers. Koguo ũkona wĩra wothe hihi ũrenda kũ market no uhe wĩra wa marketing kana brand ambassador, nduke ambassador waku na ndĩna ma sales ciaku nĩ cigĩka nĩ cikwambatĩra, nĩ cikwambatĩra, nĩ cikũ improve. Koguo ũkorwo wĩ hau wĩna kambuni yaku ũrabatara kũ market no ũhũrĩre thimũ nĩ Tata wa Ngogoyo nĩ agwĩkĩra namba yakwa hau. Ĩĩ nĩ ngũmĩkĩra. Ũmekĩrĩre namba nĩguo mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra rĩ no anginyĩre. Nĩguo. Na ũngĩthiĩ social media rĩ, ũngĩthiĩ Facebook ũnjĩte wethe Eric Wanyoike kana MC Big Show nĩ ũkũnyona kũu. Ũthiĩ mwena wa TikTok wandĩke MC Big Show aka kana Funny nĩ ũkũnyona kũu. Ũngĩthiĩ YouTube yakwa channel yakwa ndĩnayo ĩtaga MC Big Show aka kana Funny, ũnjethe YouTube nĩ ũkũnyona na ũ subscribe, na okorwo nĩ Facebook ũthiĩ ũ follow, okorwo nĩ TikTok ũni follow na Ngai wa mone ũkũrathima. Amen. Thank you. Muthenya wa muthi tugukinyia hau ndukariganĩrwo gũshare kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Kana Funny. Eric Wanyoike, na ũngĩkorwo wĩna ũhiki, ũngĩkorwo wĩna baby shower, ũngĩkorwo wĩna rũracio graduation, okorwo nĩ ũrabatara MC haha twĩna MC no ũmũhe wĩra, nĩ wega kũmũnyitĩra nĩgetha onake ahote kwĩyũkĩrĩria. Reke tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ na ndũkariganĩrwo nĩ gũshare kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai amũige wega na amũtũrie. Tutaonana kesho. Bye bye. Na ũtanathiĩ rĩ, no nyende kũũria mashabiki makwa mothe harĩa marĩ, harĩa marũma. Please enda kwa page ya Eunice Nyambura. Yes. Subscribe Tata wa Ngogoyo, omo push. Weka comment pale. Weka engagement pia yeye improve na tuinuane pamoja. Thank you very much. Thank you for hosting me. Nitokwaria. Asante sana Eric. Asante. Yeah.